Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu Town. Kameme. 99.4 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Ngai we Mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩtwagũthathaiya Mũmbi waku ũtingĩigananio nake mũhuro wa riũa. Wĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Wĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo nĩtwagũthathaiya. Nĩtũkũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũiguithia we ndũhotaga. Twakũmenyire rĩrĩa warĩ na Danieli imainĩ rĩa mĩrũthi. Wĩgitio wakwa Ngai warĩa marĩ muoyo. taitũ no matũtige nowe ndũngĩtũtiganĩria arĩa twendete no manogio nĩ ithuĩ nowe ndũngĩnogio nĩ ithuĩ. Wĩgitio wakwa, Ngai warĩa marĩ muoyo, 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 wĩgitio Ngai warĩa marĩ muoyo. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara, kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera, na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Wika Jehova Ngai, tũrauga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ. Jehova Ngai, nowe wika ũrathamaka. Nĩ twagũtĩĩa, twakwambararia kĩrogo kĩa ũmũthĩ, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene. We Jehova Ngai wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, nĩ twakũinamĩrĩra kĩrogo kĩa ũmũthĩ tũkiuga gũthera, gũthera, gũthera nĩwe Jehova Ngai. We ũnyitĩrĩire thĩ yothe na igũrũ na rungu rwa thĩ, we ũnyitĩrĩire muoyo witũ, we ũtũmĩte tuonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia, mũthamaki wa thamaki. Nĩ twanyiha mũno makĩria, Jehova Ngai. Tũratambũra ũnene waku, Jehova Ngai, na hinya waku thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, na tũkamenya atĩ Jehova Ngai, tiga nĩwe tũtingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũroya moko maitũ na igũrũ kuga atĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndũngĩhananio, Mwathani, nĩ tondũ ngai ici ingĩ ciothe nĩ ngai cia mĩhianano, nowe wĩ Ngai ũtũraga muoyo, wĩ Ngai ũringaga ciama, wĩ Ngai ũrĩa uragia mbura ona kũrĩ na iria-inĩ, wĩ Ngai mũnene wa ita. We nĩwe warũgamirie nginya riũa hĩndĩ ya Joshua. Jehova Ngai, nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ tũraumbũra gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ciothe atĩ gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe, nĩ tondũ ithuĩ nĩ gũtũtua twĩtuĩte ciana ciaku, ũgatũtua thingu, ũgatũtheria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, ũgatũgũra na thogora mũnene, ũgatũhe ũhinya na ũhoti wa gwĩtanio na rĩtwa rĩaku. Nĩ twagũthathaiya, Mwathani. We nĩwe ũteithio witũ, Jehova Ngai, we nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ nawe, Mwathani. Nĩ tũkenete, Jehova Ngai, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ watũnengera. Nĩ tũkenete, Jehova Ngai, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩwe. Nĩ ũkoretwo na ithuĩ, Jehova Ngai, nĩ tuonete wĩhokeku waku. Tiga nĩwe, Jehova Ngai, ũkoretwo wĩ mwena witũ, thũ cingĩanatũmeria twĩ muoyo. Nĩwe ũtũrũĩrĩire mbara ciothe na magerio, mĩnyamaro yothe, Jehova Ngai, ũgatwehereria mbara ciothe, ũgatũhotanĩra. Nĩ twagũthathaiya kĩrogo kĩa ũmũthĩ, Jehova Ngai. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ũgoci, mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai, we ũtũĩ na marĩtwa maitũ, we Jehova Ngai ũtwereheragĩria kĩeha ũgatũhumba na gĩkeno, nĩ twagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakwambararia, mũthamaki, nĩ twauga nĩ wagĩrĩire, mũnene wa nene. We wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũhoragĩria makũmbĩ, wĩ Jehova Ngai ũtũrutaga mĩnyororo-inĩ, wĩ Ngai mũthamaki ũthamakaga thĩinĩ. Thĩinĩ wa thĩ na igũrũ na thĩ rungu rwa thĩ. Jehova, amũkĩra ũgoci wothe kĩrogo kĩa ũmũthĩ. Tũnyihĩte mũno makĩria magũrũ-inĩ maku Ngai, nĩ gũtambũra atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩka kana tũngĩhota tũtarĩ nawe. Gũtirĩ ũndũ Mwathani ona gũgũkenia tũtingĩhota tũtateithĩtio nĩwe Mwathani. Nĩ ma Ngai Mwathani, tuoka mbere yaku tũnyitanĩire na mũthikĩrĩria wa Kameme kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jehova Ngai, nĩ tũbatairio nĩwe Mwathani, tũbatairio nĩ hinya waku Ngai mũthenya ũyũ. Nĩkĩo Jehova Ngai twahingũra maroho maitũ nĩgetha Mwathani ũtũiyũrie na roho waku mũtheru makĩria, tũkĩhera mahĩtia mothe Jehova Ngai marĩa twĩkĩte, kũrĩa tũthiĩte na njĩra citagĩrĩire, kũrĩa tũkũhĩtĩirie Mwathani, kũrĩa Jehova Ngai twarĩtie ciugo itagĩrĩire, kũrĩa twĩkĩte ciĩko cina magigi Jehova Ngai ikaga gũgũkenia. Nĩ tũrahera twĩ mbere yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, amũkĩra ũgoci wothe Ngai, amũkĩra riri na gĩtĩo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtuohera, nĩ wega nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu ĩrĩa ĩraria maũndũ mega gũkĩra thakame ya Habili. Nĩ wega Jehova Ngai nĩ tondũ wa gũtũrũmbũiya, nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũtua thingu ona rĩrĩa ciĩko citũ itakoretwo ciĩ njega. Na rĩu Mwathani gĩtũtherie meciria, Mwathani therie maroho maitũ, tũtherie Jehova Ngai, tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria wa Kameme kau kamwĩgĩrĩra, tũnyitanĩre kwambararia Mwathani na kũmũthathaiya o ta mũtugo. Let us just worship the Lord. Rekei twambararie Jehova, rekei tũmũkumie, rekei tũmũnenehie o harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ngwenda wambĩrĩrie kũgoca Ngai, nĩ ngwenda wambĩrĩrie gũkumia Jehova, nĩ ngwenda wambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai. Just worship the Lord, just worship the Lord this morning. You are worthy, Lord, you are worthy, Jesus. Receive all the glory, Lord. Receive all the praise. Twagũtĩĩa Mwathani, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho Jehova kĩroko kĩa ũmũthĩ. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũtheru Jehova, nĩ wagĩrĩire. We warutire mũrũguo Jesu Kristo agĩkua nĩ tondũ wa mehia maitũ. We watwendire ona rĩrĩa tũtakwendete Jehova. We watũmenyire Jehova ona rĩrĩa tũtakũĩ Jehova. Ndwatũingatire, no ĩndĩ Mwathani no gũtũcokereria watũcokereirie thĩinĩ wa gĩikaro gĩaku Ngai na gũkorwo-inĩ gwaku ho Mwathani. Rĩu gĩũke Jehova ũtwĩke maũndũ mega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twambararie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwendete Mwathani, tũkwendete Jesu. We cannot do anything without you, Lord. Na mũtugi ona tũgĩthiaga na mbere, twahoya Jehova Ngai roho waku mũtheru atũtungatĩre. Mwathani arie na maroho maitũ. Jehova twambararie, twĩkĩre hinya nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩ tũkwĩhokete Mwathani atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtũtongoria na ũtũteithie. Tũnyite na guoko gwaku Ngai, twakũhoya mĩhang'o-inĩ itũ yothe Mwathani, kũrĩa guothe tũgũtinda. Tũrenda kũrathĩra mũthenya ũyũ atĩ nĩ mũrathime. Mũthenya ũyũ nĩ wa kĩrathimo, mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe thayũ, mũthenya ũyũ nĩ ũkũrehe gĩkeno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wa magegania, maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Nĩ tũgũthiĩ ikinya rĩngĩ rĩerũ, nĩ ũgũtwambararia kuma riri ũmwe nginya riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Nake ũcio ũratũthikĩrĩria Mwathani na nĩ arahũka, ngoro yake inamĩte mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me igũrũ rĩake na maũndũ marĩa atitikanĩtie, ndakũhoya Jesu, kiugo gĩaku kĩrauga atĩ ũkai inyuothe inyuĩ mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ gũtũhurũkia. Hurũkia mũrũ wa ithe witũ, hurũkia ũcio Mwathani kumana na mĩnoga na mĩrigo ĩrĩa akuĩte kĩrogo kĩa ũmũthĩ. Jehova ĩtĩkĩra nĩgetha Mwathani andũ aku maingĩre thĩinĩ wa kĩhurũko. Mĩnyamaro, mathĩna, mĩrimũ na ndwari, Jehova Ngai, mathirĩ ona ũrogi na maũndũ marĩa mothe andũ aku mangĩkorwo makĩgerera magũtũma makorwo mena guoya, maũndũ macio maratũma maigue mena kĩeha, maũndũ macio maraigua maratũma mone to matiganĩirie. Baba, rũĩrĩra andũ aku Ngai, tũrũĩrĩre Jehova mbara iria ciothe tũracemania nacio Mwathani, moritũ marĩa Mwathani tũracemania namo kĩroko kĩa ũmũthĩ, twamaneana kũrĩ we Ngai. Mĩrigo yothe twamĩrehe kũrĩ we Jesu. All kind of addictions, all kind of evil, all kind of burdens, Mwathani twahoya ũtuĩke wa kwehereria andũ aku Ngai. Nĩ tũkwĩhokeire mĩtũrĩre itũ, we nĩwe mwĩki mwĩhoko witũ, we nĩwe ũteithio witũ. Kũrĩa guothe tũrĩthiĩ Jehova Ngai nowe ũrĩtũtwara. Tũhonokie kuma magerio-inĩ mothe Jehova, marima marĩa menjetwo nĩ thũ Mwathani ndũkareke tũrike, mĩtego ĩrĩa twambĩirwo nĩ thũ ndũkareke kũgũrũ gwitũ kũingĩre thĩinĩ wa mĩtego ĩyo Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Barabara iria ithondeketwo citũtware ũru-inĩ Baba ndũkareke tũcigere. Mũthenya ũrĩa Mwathani ũtũmaga mũndũ akorwo na mathirĩ kana atahwo ndũkareke ũkĩe Jehova. Twakũhoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere. Gũthererũka nĩ tũkũrũgama, nĩ tũkũrirũka kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Jehova Ngai, ũrotuĩka wa gũkĩriũkia, kana nĩ gĩkeno Mwathani, kana nĩ thayũ, korwo nĩ ũhonio nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Jehova Ngai, ũka ũtũcokerie Mwathani. Restore us, O God, we pray. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa mũthuri na mũtumia ũcio ũrathikĩrĩria. O Ngai, ndakũhoya reke hinya waku wonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Ndakoya Ngai Mwathani, reke tũtũrie wĩira atĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ. Nĩ tũkwĩhokete Jehova Ngai, twakwambararia na twagũtĩĩa. Twahoya kĩrathimo gĩaku kĩa mwanya igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ, twahoera ciana citũ, twahoera Mwathani ona athuri aitũ na atumia aitũ, aciari aitũ Mwathani, othe twamambararia kũrĩ we nĩgetha ũmeke wega. Jehova mũtũra muoyo, we ũtũraga muoyo, amũkĩra ũgoci. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, twahoera thayũ kona ciothe cia bũrũri ũyũ Mwathani, kaunti ciothe 47, ona arĩa me diaspora twamahoera tũnyitithanie ithuothe na roho waku wa thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoera president na mũnini wake na andũ othe na atongoria othe a thirikari nĩgetha matuĩke a gũgwĩtigĩra magĩtongoria Mwathani, reke mahingie wendi waku. Ngai mwega na mũtugi, nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ na igĩka kĩgeranio mũthenya wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere Mwathani kũmagitĩra, mandamahoera ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, ririkana atumia a ndigwa na ciana cia ndigwa, ciana cia ngoriai othe Mwathani, ũromatetera, arĩa mahinyĩrĩirio, arĩa maingatĩtwo nĩ andũ ao Mwathani, arĩa matuĩkĩte gĩtheko na kĩnyararo, ũrotuĩka Mwathani akũmarũĩrĩra, ũromarũgamia Jehova na ũmatetere, nĩ tondũ we nĩwe mũmateteri. Jehova, amũkĩra ũgoci wothe. Ngai, kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twahoya kĩrathimo igũrũ rĩa kambuni ĩno ya Media Max Mwathani, ona igũrũ rĩa Kameme. Twahoera ona CEO witũ Mwathani na atongoria one othe a kambuni ĩno na aruti othe a wĩra. Twetia gwĩtĩkĩrĩka, twetia favor njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũrathima na nĩ ũgũtwĩka wega. Rĩu ndaria kĩrathimo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtarĩ kĩeha na gĩtongagĩrĩra maithori, kĩrotũrũmĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai, tũrarathĩra kathini na kaskazini, tũrarathĩra irathĩro na ithũĩro atĩ nĩ rĩkũrehe irathimo citũ. Mĩena yothe yumaga huho nĩ kũrehe irathimo citũ, na tũtigũtuĩka kũra, nĩ tũgũthiĩ njĩra-inĩ ciaku. Tiganĩria harĩ we, tũmenyete nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen and amen and amen. Stahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu niisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Naleta, naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita, nakuita mtakatifu. Oh, Yesu, wewe mtakatifu. Naleta, naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, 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 nakuita, nakuita mtakatifu. Oh, wewe mtakatifu. Pokea sifa, pokea sifa na utukufu, na utukufu na heshima, na heshima ni zako Bwana Yesu. Bwana, pokea sifa, oh. Pokea sifa na utukufu, na utukufu na heshima, na Bwana. Pokea sifa na utukufu na heshima ni zako Bwana. Oh, pokea sifa na utukufu na heshima. Oh, Ũrathikĩrĩria DJ Preacher Kameme FM. Haleluya, wewe mtakatifu, twaungana na maserafi tukisema wewe Oh, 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 oh. Wewe ni mtakatifu Yesu, naleta sadaka za sifa kwako Yesu, zipokee. Wewe mtakatifu, oh, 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 Yesu, wewe mtakatifu. Kameme kau kamũingĩ, it has come the right time rĩrĩa kinya ihinda na mathaa rĩrĩa tũkaga tũkambararia Ngai na tũkamũgoca tũkamũkumia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Make me a shining light. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria Kameme kau ka mũingĩ. Ndakũgeithia na njĩra ya mwanya mũno. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Kameme? Ĩ mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitei. Na ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ, akĩrĩ mũthenya wa gatatũ, mweri 9 wetatũ, mwaka wa 2022, nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ atũhete mũthenya ũngĩ mwerũ. This is a brand new day. Gwĩrage no ti continuation ya ira. No ti continuation ya ira, nĩ kũrĩ na irathimo cia Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. I bow before Ngai witũ nĩ mwaki ũninanaga, ũguo nĩguo tũrauga. Thaa 10:35. Very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni, karibu sana. Ĩĩ, tũkĩharĩrĩria gũthiĩ na mbere gũthathaiya Ngai, tũkĩharĩrĩria na makĩria kwambararia ngoro citũ na maroho maitũ, nĩgetha tũkorwo in line na roho mũtheru wa Ngai, nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha tũhote gũtwarana na Ngai, no nginya tũmenye ũrĩa arenda, na tondũ gũtirĩ andũ erĩ mangĩthiĩ thabarĩ matarĩ karĩko, koguo no nginya tũrĩkanĩre na Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ. No nginya tũmenye atĩ Mwathani arenda atĩa na ithuĩ. Ĩni tũrenda Mwathani, ũrenda atĩa mũthenya-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ? Ũkwenda tũthiĩ kũ? Ũkwenda tũgere njĩra ĩrĩkũ? Ũkwenda twĩke atĩa? Maũndũ macio nĩmo Ngai arauga. Ũguo nĩguo Mwathani arauga, atĩ tũke to reason, come we reason together. Ngai aratwĩta tũke twaranĩrie, tũcire kai tũcire. Ũguo nĩguo Ngai arauga. Baba we motugi, Eni Baba nĩ wagĩrĩire. Ĩno yothe ĩiyũirwo nĩ ũhoti waku, nĩwe ũnyitĩrĩire maũndũ mothe, mathanaga thĩ ĩno yothe ona kũu igũrũ. Eni Baba nĩ wagĩrĩire. Eni Baba, Eni Baba we mũnene. Ĩni rĩu Mwathani arakiuga tũke tũcire, twaranĩrie, nĩgetha atũhe direction, Tondũ nĩ tũrenda gũtwarana na Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, no nginya tũikare thĩ, no nginya tũmenye Mwathani arenda tũikare atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. What are the instructions? What is the direction? Ngai arenda tũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ to gũtũra muoyo, to gũthiĩ tu aimlessly, no nĩ tũrenda gũthiĩ twĩna mũbango, twĩna focus. Nĩ tũkwenda gũthiĩ njĩra ĩna umithio. Nĩ tũkwenda maũndũ marĩa tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ matigakorwo maũndũ ma mana, maũndũ o ũguo tu tũhũ, makorwo maũndũ mena umithio, maũndũ mekũrehe change na ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, maũndũ mekũrehe umithio. Hatirĩ bata ũtinde ũkĩũrũra mũthenya mũgima, ũtinde ũkĩre rũcinĩ tene ũguo, ũtinde ũkĩũrũra na gũkinye hwaĩ-inĩ ũtarĩ ũramũkĩra kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra, woe the wrong turn. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũtino ta woe njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo, nĩ tondũ harĩa ũrĩmenyera njĩra ĩyo tiyo, ningĩ wanjie gũcoka, ũgũkorwo ũhũthĩrĩte mahinda maingĩ mũno, na ũgũkorwo ũtete mahinda maingĩ mũno, na ũgũkorwo wĩstĩte time nene mũno thĩinĩ wa gũcoka nĩgetha ũcoke at the right way. Thikĩrĩria ngwĩre, kwĩna andũ aingĩ mũno mahũthĩrĩte hakuhĩ nuthu ya mĩaka yao magereire njĩra iria citagĩrĩire, magereire the wrong way, magereire njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, na gũgĩkinya handũ thutha wa mĩaka 10, thutha wa mĩaka 20, nĩguo mũndũ ara realize atĩ gacĩra gaka ndoire ti gacĩra kega, gacĩra gaka ndoire gatirĩ na umithio, gacĩra gaka ndoire gatirarehe kĩrathimo, njĩra ĩno ndoire nĩ ya hathara, njĩra ĩno ti njega. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ara realize atĩ njĩra ĩyo ndĩarĩ njega rĩ, agĩkauma nĩ gũcoka na thutha nĩgetha acoke magomano ena mĩaka 80. Koguo ũgakora mũndũ ũcio ndanamũkĩra na ndanaikara mũtũrĩre ũrĩa Ngai arenda. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩratũma twarahũke rũcinĩ tene nĩ tũmenye meciria ma Ngai, nĩ tũmenye Ngai arenda tũthiĩ na direction ĩrĩkũ. Tũtikwenda kuma nyũmba tũthiĩ o ũguo, nĩ tũkwenda gũtongorio nĩ Ngai, nĩ tũkwenda Jehova Ngai atũnyite na guoko gwake, atũtware ikinya gwa ikinya. Nĩ kaba ũthiĩ makinya 5 wĩna Ngai gũkĩra ũthiĩ ma kilomita 50 ũtarĩ na Mwathani. Hatirĩ bata wa gũteng'era, mwarĩ wa ithe witũ, kũu thoko. Hatirĩ bata wa gũteng'era thĩinĩ wa mũtũrĩre, ũgĩteng'erania na maũndũ marĩa matabatiĩ, ũgĩteng'erania na maũndũ marĩa mategũkũhe umithio, ũgĩteng'era thĩinĩ wa wrong direction. Hatirĩ bata woe magũrũ ũrore ya Naikuru na ũteng'ere mũno atĩ nĩgetha ũkinye narua, na ũgũthiaga Mombatha. Ona ũngĩteng'era na ngari na speed ya 180, nama nama ndũgũthiĩ Mombatha, ũrĩkora wakinya Naikuru. Angĩkorwo nĩ Mombatha ũrathi, no nginya woe mũndũ ũrĩa ũĩ barabara ĩyo agũtware, akuonererie, akwĩra mũndũ aikũrũkagĩra ĩno, agathiĩ agakinya Emari, agakinya mũtitũ wa Ndei, agakinya Voi, ũgakinya Mombatha. Mũndũ wĩ barabara ĩyo nowe ũngĩgũtongoria. Ngai witũ nĩwe ũĩ barabara ĩrĩa tũragera thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Ngai nowe ũĩ mũtũrĩre ũyũ tũragerera kũ, nĩwe ũĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũbatiĩ nĩ kũgera, nĩwe nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩtarĩ marima, nĩwe nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩtarĩ na thũ, nĩwe nĩ njĩra ĩrĩkũ caitani atekĩrĩte nduthũki. No we wetongoria we mwene, ũgũtinda mũthenya mũgima ũrũre, ũthiĩ ũhang'e, wĩcirie nĩ gũcora gwaku, wĩcirie nĩ hakiri ciaku, rĩa mũico wĩkore ndũnamũkĩra kĩrĩa ũkwendaga kwamũkĩra kuma kwĩ Ngai. Koguo rũcinĩ rwa mũthĩ rekei twĩtĩkĩre, twĩre Mwathani atũtongorie njĩra-inĩ ciake, twĩre Mwathani atũrathime, twĩre Mwathani atũnyite na guoko. Kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũkĩre rũcinĩ tene ũguo, nĩgetha twĩre baba, baba nĩ twarega gũthiĩ twĩika, njĩra ĩno tũragera tũtimĩũĩ, Mwathani tũtimĩũĩ, nĩ tũragũbatara nĩgetha ũtũtongorie thĩinĩ wa njĩra ĩno. Gũkũ nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ rĩu cihandĩte wega thaa 11 itigarĩtie ndagĩka 9, na ndikĩrĩ nyika gũkũ thĩinĩ wa studio. Ririkana ũmũthĩ nĩ Diaspora Mix Wednesday. Twĩna DJ wa Mayolos kabisa. Ii, Diakeland DJ Preacher mwenyewe. No muthi nona ngikirite diaspora. Nĩ ndona wĩkĩrĩte nginya t-shirt ya diaspora. Na ĩno nĩyo ĩtagwo V-shaped. Ĩĩ, tũgire nginya thĩinĩ wa gĩthurano rĩ. Yes. Thĩinĩ wa gĩthurano, Ĩĩ. Kura cigĩtarwo, Yes. nginya andũ arĩa me gĩtarũ kĩa diaspora. Nĩguo. Ĩyo nĩ constituency kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũtikwenda ku assume atĩ ĩrĩa ti constituency. Nĩguo. Na rĩu kuga atĩ nĩ andũ mathire America na ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ Switzerland na ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ Canada, Yes. ti kuga atĩ tũtiohithanĩtio ta Kenya. Ĩĩ, nĩguo. Tũrĩ a rũrĩrĩ rũmwe. Amen. Na makĩria mothe tũkohithanio nĩ Mwathani. Kabisa. Karibu sana. Ngakĩgeithia mũthikĩrĩria witũ Ĩni. na eroreri aitũ harĩa guo Facebook. Oh, yes. Ngamera karibuni sana. Twakorwo twauma na rwĩmbo rwega mũno rwa mũndũ wĩtagwo Jimmy D Samist. Yes. Consuming Fire. Ĩĩ. Na twakorwo tuoka ũguo tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo wega. Kabisa. Ngakĩra mũndũ wothe wa diaspora okorwo wĩ hau ũguo, no ũingĩre harĩa Facebook ũkorwo Yes. ũgĩshare live show ĩno, na onokorwo wĩ mũciĩ na wĩna data ciaku rĩ, Ĩĩ. ũingĩre Facebook, ingĩra Kameme FM official, ingĩra PK Karitei original, na ũingĩre DJ Preacher, like page icio na Kabisa. nĩ ũgũtũkora twĩ hau live. Oh, yes. Ithĩ tiguo? Ũguo nĩguo kũhana. No mũthĩ rĩ, hena kĩndũ kĩngĩ ngwenda kuongerera. Yes. Waingĩra harĩa Facebook rĩ, ũkĩingĩra Facebook ya DJ Preacher rĩ, every show nĩ ndĩrĩkorwo na ka bonus, na ka bonus rĩ ndĩkorwo nĩ atĩ nĩ tũrĩkorwo tũgĩ support mũini ũmwe, nĩ tũrĩ supportagi mũini ũmwe. Ĩĩ. No mũthĩ rĩ twambĩrĩria na mũini ũmwe wa diaspora, mũini ũmwe wa diaspora. Yes. Mũini mashuhuri, Ĩĩ. mũini ũinĩte rwĩmbo rwega mũno. Yes. Rwĩmbo rwangenirie mũno, na mũini ũcio rĩ etagwo PK Karitei. Ah, yes. Tũkwambĩrĩria na mũciĩ. Ĩĩ. Tũkwambĩrĩria na mũciĩ. Charity begins at home. Yes, kumbe waingĩra page ya DJ Preacher, waingĩra hau ũguo, live ĩyo ũgũkora hau nĩ ũgũkora hena link ya rwĩmbo. Ingĩra, subscribe channel-inĩ ĩyo, tu support nĩ tuwatch rwĩmbo rũu rwĩ Kabisa. hau rwa mũndũ gwĩtwo PK Karitei. Next Ĩni. week tuoka rĩ, tũikũrũka California, Yes. tu support ũngĩ ũmwe. Hatirĩ ũndũ Hau ti tanganja. hega. Nake kĩrajo wa digital nĩ njũĩ nake mwena ũrĩa ũngĩ wa PK Karitei original nĩ arapin link ĩyo, Yes. nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkĩnyitanĩrĩra. Kabisa. Thank you so very much. Na ndagĩka ĩno tu wakamũiria kũ introduce Bishop nĩ atĩ nĩ ndĩrenda gũkũmenyithia maũndũ merĩ maya megiĩ K24 Plus app. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno o ũrĩa kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports na entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete hamwe na tabarĩra cia TV, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha ũthiĩ na mbere gũkenerera mwago wa K24 Plus app. Kabisa gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ na no tũrathiĩ wega. Tabarĩra nĩ kwĩgagũra kĩroho. Twĩ gũkũ mũtukanio-inĩ wa nyĩmbo nĩ DJ Preacher na yo ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Hope of Life Family Church nĩ arĩkia gũkinya. Karibu sana, Bishop. Thank you, thank you very much. Yes. Mwathani arogocwo. Ngai anenehe mũno. Na good morning. Good morning to you. Yes. How is Githurai? Githurai nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Na twĩna thayũ na ngoro citũ cigakorwo cikenetio nĩ Mwathani. Yes. Na makĩria ngoro yakwa ĩgateithio nĩ Mwathani na gũkĩhonoka na kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa Mwathani. Na ngeithi nyingĩ kuma kuo Hope of Life Family Church. Na ngĩre mũthikĩrĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure. Yes. Ĩni kuma kũrĩa Hope of Life Family Church na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo wa gũkorwo twĩ hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na Ngai cokerie Ngai ngatho nĩ tondũ ona mũthenya wa ira nĩ tũrarathimirwo mũno. Na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ no tũkwĩrathimĩrwo. Nĩgetha maũndũ magĩikare me sawa. Ngai harĩrĩirie maũndũ mega. And we thank God na mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ amenye kwĩna ũndũ Mwathani arenda kũmwarĩria. Ĩ nĩguo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Very true. Yes. Na Ngai ndaragia nĩ tondũ nĩ arĩ kanua, nĩguo njugaga hĩndĩ ciothe. Aragia nĩ tondũ ena gĩtũmi. Na koguo Ngai ena gĩtũmi mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kwaria na ithuĩ. Na ndakorwo ndera mũthikĩrĩria atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwerũ na ũrĩa tũngĩhota gũtũteithia gũthiĩ thĩinĩ wa njĩra iria cingĩtũhe ũhotani no Ngai. No Ngai ũngĩtũteithia. Tondũ nĩwe wonagia magũrũ maitũ kũrĩa megũkinya. Very true. Na nĩwe ũtũmũrĩkagĩra kũrĩa Ĩ tũgũkinyanga. nĩguo. Koguo nĩ wega kũrekereria mũtũrĩre na maũndũ mothe kwĩ Ngai. Na tũraugire ira gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩĩkĩra ũndũ oro na ũmwe. Ĩ nĩguo. Na mũini wa rwĩmbo akĩina akiuga atĩ o mũthenya o mũthenya we nĩwe ũmenyagĩrĩra. Na nĩwe irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, na nguo cia kwĩhumba we nowe ũheaga. Koguo mũini wa rwĩmbo ainaga akauga atĩ ndingĩhota gũcokeria ngatho. Ĩma nĩguo. No nĩ ngwenda Mwathani ũmenyage atĩ Nĩ ngwendete. nĩ ngenaga mũno nĩwe. Ĩma nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na maũndũ marĩa ngũkũhoya no mamwe, ngwendage Ima. na ngũiguage. That is the most important. Ĩĩ, ngwendage tu na ngũiguage. Ima. Hau noho ngũkũhoya Mwathani. Koguo rũciũ no mũthĩ nĩ wega kũmenya atĩ tiga nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha. Very true. Ona gũtwarahũra ona ũguo wona ũtheri. Ona ũguo wokĩra ti tondũ uma na Aramu. Aca. Ĩhĩ. Tugaga Aramu ona ĩngĩtwarwo kũrĩa City Mortuary. Ndĩngĩarahũra onao. Ndingĩũkĩria mũndũ. No nĩ ũndũ wa Ngai gũtũiguĩra tha. Ta maka tũkarahũka. Ima nĩguo. Tukona ũtheri. Ona gũtirĩ ũndũ twĩkĩte mũnene. Nĩ Ngai nĩ Ngai gũtũiguĩrĩire tha. Yes. Kabisa na no tũrathiĩ wega na mbere. We thank God. Tũkwamba gũcoka rwĩmbo-inĩ moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo DJ Preacher nĩgetha akorwo agĩtũtukanĩria nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai ndagĩka icio nini. Na nĩ njũĩ atĩ we wĩ mwena ũcio ũngĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku kũgerera 20014 nĩyo namba ya SMS, na no waranĩrie naniĩ ona thĩinĩ wa page ya Kameme FM Official na thĩinĩ wa PK Karitei Original. DJ Preacher no ũkorwo bado ũgĩtwarĩrĩria. Ĩni nĩ DJ Preacher kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Kabisa. DJ Preacher handũ hothe. Ĩni. No mũthĩ waingĩra. Yes. We waingĩra wa like na comment rĩ. Link ĩyo ĩ hau rĩ. Ndũingĩre hau no subscribe. Ĩni. Na wĩrorere rwĩmbo rũu. Ĩni. No mũthĩ rĩ, rwĩmbo rwa mũini ũcio ndigũkorwo ngĩmũthakĩra. Kabisa. Yes. Hatirĩ ũndũ. Tũingĩre na rwĩmbo rũgwĩtwo nĩ ngwetereire. Tũgĩeterere Mwathani. Kabisa. Thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 12. Ndũkarekenie na njiarwa ciakwa tũthire, no ngwetereire, no ngwetereire. Nĩũgũthondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ, nĩũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ, no ngwetereire, no ngwetereire. Ariũ a baba nĩmetĩtwo marĩtwo raini, magĩitĩrĩrio maguta mũthamaki atuo, no niĩ ndigĩtwo werũ-inĩ ngĩrora rũru. Ngai wakwa ndagũthaitha ndikanariganĩre. Ngai wa Daudi nyona ũndirikane, we ũtaroraga icoka kana hinya wakwa, no ngwetereire, no ngwetereire. Ndĩgũthaithana ndĩrenda baba ũnjigue na rĩu ndathime ũnjehererie gĩconoko na kĩnyũrũri na rĩgwakwa kuguo ngemi na gũkũngũiya. We Ngai wahana nyona ũkirie maithori nĩguo tuĩke ta ũira kũrĩ andũ othe. Nĩndagwetereire, nĩndagwetereire baba. Thondeka njĩra werũ-inĩ ũyũ, nĩũgũthundũra ithima werũ-inĩ ũyũ. No ngwetereire, no ngwetereire. This is Kayukamwingi Kameme FM. Mũrathikĩrĩria DJ Preacher Kameme FM. Ngaiwe ũtacenjagia ũgũtũra mĩndĩ na mĩndĩ ũtwĩrĩte twakomathia. Ngai witũ nĩtũgũkwana twagũkaia nĩ ũgũtũigua na mũrango tũhingũrĩrwo. Wewe Ngai mwene hinya ndũcenjagia tene tene. Jehova ndagũtũgĩria, ndakwĩnyihĩria. Jehova ndagũtũgĩria, wambararĩtio igũrũ mũno. Jehova ndagũtũgĩria, ndakwĩnyihĩria. Jehova ndagũtũgĩria, wambararĩtio igũrũ mũno. Jehova we ũtacenjagia, ciĩranĩro ciaku nĩcio ma. Ndakũnengera mũtũrĩre wakwa, tuĩka wakwa wa hakuhĩ. Wendo waku nĩ wa gũtũũra na tha ciaku iticenjagia. We mũnene, we kĩhoti, we wa hinya, we wa gũtĩo. Jehova ndakũbara, Jehova ndakwĩnyihĩria, Jehova ndagũtũgĩria, wambararĩtio igũrũ mũno. Jehova ndakũbara, Jehova ndakwĩnyihĩria, Jehova ndagũtũgĩria, wambararĩtio igũrũ mũno. This is Kayukamwingi Kameme FM. Mũrathikĩrĩria DJ Preacher Kameme FM. Wewe Ngai Mawĩko maku Ngai nĩmangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nake nderirĩria gũgũtũkia na nane nawe. We Ngai Mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta njetereire na tũrũme ndona ũndigĩte ngano kanogio nĩ niĩ ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo nderirĩria gũgũtũkia This is Kamwe Ĩĩ, nĩ magũtirĩ ũngĩ twetereire mũthenya wa mũthĩ tiga Jehova Ngai. Mawĩko maku Ngai nĩ manene, mawĩko maku nĩ ma magegania, mawĩko maku matingĩigananio na mũndũ ũngĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrathathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. A very good morning kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ. Nĩ thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 4. Ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩkĩrĩ mũthenya wa gatatũ, mweri-inĩ wetatũ, mwaka wa 2022. Nĩ njĩtagwo PK Kamau wa Karitĩ, na gũkũ studio twĩna Bishop Pipi Ngure na mũndũ gwĩtwo DJ Preacher. Na nĩngwenda gũkorwo ngĩgũtambũra wĩ ũratwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, mũndũ ta Njoroge Kaimenye kũrĩa mwena wa Thĩka. Ĩĩ, na mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini. Ĩĩ, Gĩcũrũ wa Raini onake akĩrĩ o kuo, thank you so very much. Ngacoka ngona Jacinta wa Rutere, mũndũ gwĩtwo Irene Mugetha arauga hallelujah, pokea sifa Bwana. Karina Koi, a very good morning, asante sana. Mheshimiwa Ndiringi wa Kamau gwakĩrwo atĩa, my brother, thank you so much. Amos Kimani uko ndani, mwena Mary Mwangi, asante sana. Masika Mam akoragwo kũrĩa Atlanta, thank you so very much Masika Mam, God bless you so much nĩ tondũ wa ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũtũ support. Ririkane mũthenya wa ũmũthĩ ĩtagwo Diaspora Mix, tũkĩreherwo nĩ mũndũ gwĩtwo DJ Preacher, nĩ gũtigĩrĩra atĩ aini arĩa me kũrĩa mwena wa rũraya Mayolos. nĩ magĩa ona kanya ga kũiguo thĩinĩ wa redio yao nĩguo kayũ ka mũingĩ. Yes. Ĩ, thĩinĩ wa Kameme kabisa. Na nĩtũmendete mũno. Mũno mũno mũno. Na tũgĩcokereria ithaa rĩrĩ rĩngĩ no tũgũkorwo tũkĩmatambũra. Nĩguo. Ĩ, ndiũĩ nũ wĩ nake hau ũguo. Mwena wakwa, ndaigua wa gwĩta Georgia. Na twĩna rwĩmbo tũkorwo twathaka rwa mũirĩtu ũgwĩtwo Mary N Faith, akoragwo Atlanta, Georgia, na mathomo ma kanitha ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo mũini ũgwĩtwo Naomi Karanja na kina Peter Mũnene. And nĩ ndakorwo ngĩmuona mũno mũndũ ũgwĩtwo Monica K Music rĩ, onake ndakĩrĩ kuo mũno, all the way from UK. No mũthĩ nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rwake. No nginya ũthakĩre rwĩmbo rwa Monica K Music. Yes, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Mary Gathanga, mũrata witũ mũno. Ah, our good friend. Ekuo. Akoragwo UK yo nake? Ĩhĩ, kana akoragwo US? US. Oh, Mary Akoragwo Gathanga. US kũrĩa ũguo mwena wa Washington. Onake ekuo mũno. Ĩĩ. Na nĩ ndona mũndũ gwĩtwo he mũndũ woka ũmũthĩ na marũrũ maingĩ mũno. Nĩ ũiguaga mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Njenga. Ah, yes. Njoroge wa Njenga ndakĩrĩ kuo mũno. Ĩĩ, Njoroge wa Njenga, karibu sana. Arokorĩtie atĩrĩrĩ, kairũ wakwa mũgathaka rĩ, Ĩĩ. sit down, relax and enjoy. And enjoy na ũkorwo blessed. Yeah, nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Pauline Kimani ekuo. Na ndona mũndũ gwĩtwo Pamela Ruth Onkundi, ũyũ Australia. Ũmũthĩ Australia rĩ, twĩ chonjo. Kabisa. Tabitha Waithera onake ndirakĩmuona. David Wanisiri rĩ, onake ndirakĩmuona. Ĩĩ. Wa Naomi, hena andũ nĩ aingĩ nĩ aingĩ nĩ aingĩ. Andũ Na nĩ aingĩ. tũkũmatambũra. Tũgũthiĩ tũkĩmatambũraga o kahora. Twĩna ithaa rĩngĩ rĩmwe. Kabisa. Na mũndũ gwĩtwo Lucille Njoki arauga thank you for such a powerful prayer, God bless you. Amen. DJ, thank you. Daniel Jau akoragwo Qatar, kũndũ gwĩtagwo Doha. Mũthee Kĩgwacĩ, thank you mũno, no rathimwo. Kabisa. Wambui wa Jimmy akoragwo Kasarani. Na ngakena mũno nĩ tondũ wa arĩa othe marathiĩ na mbere kũnyandĩkĩra kũrĩa rũthingo-inĩ rwa Kameme FM official na rũthingo-inĩ rwakwa rwa Facebook, na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ tondũ ti kawaida. Nĩ wendo mũnene mũno na kĩrathimo gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amen. Rĩrĩa tũkorwo tũkĩrũga ithaa nĩ tondũ gwa Kameme kau ka mũingĩ rĩu nĩ ciahanda wega thaa 11 cia rũcinĩ. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega Nyahururu town. Kameme. 99.4 FM, mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, Series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Kameme kayo kamũingĩ. Kabisa, gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ, tabarĩra-inĩ ya kwĩgagũra kĩroho. No ũrarathimwo. 20014 nĩyo namba ya SMS. Ĩĩ, no ũkĩaranĩrie nani nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũrĩ andũ arathime, na ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũkorwo ngĩmĩthoma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Na ndagĩka ĩno ngwĩrire twĩna ndungata ya Ngai etagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa Hope of Life Family Church mwena wa Gĩthũrai gĩa 45. Gĩthũrai-inĩ igĩrĩ. Igĩrĩ. Ĩĩ. Kũrĩ 44 na 45. Na 45. Ĩni. Na no kũrĩ 40. Hey. Ĩyo ĩkũ? Ũngĩthiĩ ũkĩre Kimbo, ũkĩre Progressive. Ĩĩ. Na hau mbere gwĩtagwo 40 ũtanakinya Mwĩhoko. Ũtanakinya Mwĩhoko. Ũguo nyina Mbici me rĩu 39. Gĩthũrai. Gĩthũrai 39. Kũrĩa Gĩthũrai 38. Kĩrathiĩ ũkĩnyihĩte. Anyway, all the same, watu wote wa Gĩthũrai tunawapenda sana. Na by the way, andũ a nduthi a Gĩthũrai matũragia Kameme. Matũragia Kameme na volume ĩ igũrũ mũno. Igũrũ mũno mũno mũno. Na Mũno. tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wao na andũ arĩa marutaga wĩra thoko ya Gĩthũrai. Ĩĩ, ni thoko kwanja ndironire thoko nĩ mathondekeirwo thoko thaka mũno. Thoko thaka mũno. Ah, that is awesome. Na tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩguo, na tũgacokerio na thirikari ngatho. Na tũgacokeria na thirikari ngatho nĩ wĩra mwega Ĩni. mararuta. Na andũ angĩ matũthikagĩria mũno Karitei Yes. nĩ andũ a kũrĩa gwĩtagwo Heni. Heni na Mwendandũ. Heni. Na he mũndũ wĩtagwo Chairman Mugo. Ehe. Yes. Wa kũrĩa kwa Wanyoike. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Kũrĩa Heni. Kũrĩa Heni. Matũthikagĩrĩria mũno na mũndũ tũthoma nake wĩtagwo Star. Okay. Star. Ĩĩ, Star. Rĩu akoragwo Heni. Akoragwo Heni. Na rĩu nĩwona kwĩna Star na kwĩna Heni na kwĩna Ngoa, gũtingĩaga ũngĩ wetagwo na Mbici akamarugĩra. Andũ othe a Heni, Mwendandũ, Turaga, Turaga guothe, Rwanyambo, Rwanyambo. Ĩ, andũ a Njoya harĩa Kenyatta Road. Ehe. Ĩ, harĩa ũguo andũ wetagwo Gathwariga. Haiya. Ĩni, Naivasha. na Mũgĩko Na Surumaki. na Surumaki na Junction. Junction ya Mũgĩko. Ĩni, na Na St. Junction. Mary. Na andũ a St. Mary cukuru ũrĩa ndathomagĩra, St. Mary Primary School, PO Box 6, Kinale via Limuru. Yani nginya PO Box mũtingĩheo direct, no mũheirwo via Limuru. Na tũgacokeria ngatho andũ othe arĩa matũthikagĩria mĩena ĩyo ya Nyandarũa kwa Mũthoni wa Kĩrumba kũrĩa ũguo, mena mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa digital. By the way. Ĩ, ndũĩ kwao Na DJ Preacher. Ona DJ Preacher no agũke na ngobu kĩ. Eh. Ĩ, rĩu gũkũ inyuothe rĩ, nginya irũci rĩ. Aya. Rĩu niĩ tiga niĩ twakinya buraya nĩho tũtiganagĩra, inyuĩ nĩ mũkagera ĩyo ĩngĩ. Tũgathiĩ kũrĩa heho-inĩ. Ĩ, rĩu mũndũ wa mũico rĩu gũkinya rĩu ti Karanja, agakinya kũrĩa mawingu. Haiya. Ĩni. Ĩ, na no agerie kwanja karate. Ĩ, rĩu no agerere nginya ya karate. Ĩ, na tũgacokia ngatho mũno Yeah, we thank wa God. gwĩta andũ a nduthi, na ndakiuga mũthĩ nĩ tũkwenda gũkũmithia gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire harĩa Wangari Maathai Road. Very true. Kana ĩrĩa twĩtaga Forest Road gatene, nĩ tondũ ndikwenda kuga acio nĩ andũ a Oh my nduthi, God. icio nĩ imaramari. Icio nĩ imaramari. Na rĩu niĩ kĩrĩa ingĩenda kũria andũ a nduthi, tondũ nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria kũrĩa guothe marĩ, tondũ nĩo mokĩraga rũcinĩ tene, niĩ no ndĩmorie makorwo na kamũbango, mamenyage atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo irima ritũ tũkuagĩra haha Parklands, mwĩna marĩtwa ma andũ arĩa othe makoragwo irima rĩu. Yes. Na nginya no mũthondeke kĩama atĩ mũndũ ũcio nĩ mũĩ aikaraga kũ, nĩ mũĩ mĩtugo yake. Nĩ mũmoĩ wega. Yes. Yeah. Nĩgetha gũtikanagie mũndũ ume na kũu oke athũkie rĩtwa rĩanyu rĩega. Oh my God. Nĩwona, tondũ rĩu rĩ Gatagatĩ ka andũ acio no kũrĩ Yes. andũ ega. Very true. No kũrĩ andũ ega. Andũ ega mũno mũno mũno. Na njugaga atĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ega gũtiagaga andũ oru. Ĩĩ. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ acio tugaga nĩ oru gũtingĩaga andũ ega. Gũtingĩaga andũ ega. Mũndũ ũthiĩte thĩinĩ wa wĩra wa nduthi e genuine, arabatara Yes. wĩra. Ĩni. Okay? Na athiĩte kũruta wĩra, ndarĩ na biacara ĩngĩ. Ndarĩ na biacara ĩngĩ. Athiĩte Athire kũruta wĩra, gũkua customers. acarie mbeca, Ĩĩ. athomithie ciana ciake, Yes. arute wĩra, eke maũndũ marĩa ma mũtũrĩre wake, na nĩ arahoya Ngai mũthenya ũmwe Ma nĩguo. akarĩmĩini hau. Very true. Kĩu nĩkĩo kĩoneki kĩrĩa ena kĩo. In fact, kĩoneki gĩake ti atũre nduthi-inĩ. Ti atũre nduthi-inĩ. Aca, nĩ aume nduthi-inĩ. Yes. Akagũra matatũ. Agũre matatũ Ĩĩ, kana eke ũndũ ũcio agũre rori. ũrĩa eriragĩria. One. Okay? Yes. No kwĩ mũndũ ũngĩ nake mũmaramari atĩ ona nduthi-inĩ ĩyo ndaramenya nĩ kwarĩ. Yes. Tondũ athiĩte hau nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ endaga gwĩka. Okay, kĩũndũ endaga kũhingia nĩkĩo gĩatũmire athiĩ nduthi-inĩ. Waganu. Waganu tũrakũmithia mũno. Gĩko kĩu nĩ kĩa magigi na tũratha ciugo cia gũgĩkũmithia. Nĩ tũrauga nĩ kĩko kĩũru kĩa ũmaramari, na acio magĩrĩirwo gũkorwo magĩthingatwo nao nĩ thirikari, maikio ngono na macemanie na watho, nĩ tondũ gĩko kĩu marekire nĩ gĩko kĩũru mbere ya maitho-inĩ ma andũ na maitho-inĩ ma Ngai. Na andũ a nduthi, na nĩndĩrakenera mũno nĩ tondũ wa mũtongoria wa bũrũri, His Excellency Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na ti kuga araugire atĩ gwĩkwo crackdown atĩ rĩu nacio thigari ikĩgia andũ othe. Aca, gũtingĩaga mũtaratara wa gũkinyĩra andũ aya marehirie. Na ngaririkana ũrĩa warĩ minister wa ũkui, mũtigaire John Michuki, mĩtaratara ĩrĩa ĩrehire igũrũ rĩa matatu cikĩheo sako. Niĩ no nyende ona nduthi ciheo kamũtaratara ta kau. Nĩguo. Mũtaratara Ĩĩ. mwega. Ta rĩu nduthi cia gĩthũrai ciothe gũgakorwo kwĩna sako fulani, atĩ ona mũndũ angĩhĩtia thĩinĩ wa sako yanyu nĩ mũĩ nũ. Nĩ mũramenya nũ. Ĩni. Na nĩ mũramenya gĩko kĩu kĩrekirwo kĩrekĩkire nĩ ng'ania. Nĩ ng'ania na nĩ wa sako na ya nduthi. Gũkae na control. Yes, nĩgetha ona mũku ũrĩa ũrakuo customer rĩ, angĩgakora mũndũ wa nduthi ũtarĩ na kasako ĩrĩ mbũ ĩ reflector-inĩ yake, ndũngĩmĩikarĩra. Koguo gĩko kĩu nĩ twenda gũgĩkũmithia, na ndahoya andũ aitũ a nduthi, rekei tũtigakorwo na kĩndũ gĩtagwo grudge ya twarithia nduthi na atwarithia ngari. Nĩ wonire Meru, andũ a nduthi magĩcina ngari ya cukuru, bathi. Ĩ, bathi ya cukuru ya twana biũ. Yagwatirio Ĩ, ũguo. twana ĩgĩcinwo. Imagine. Rĩu rĩ, biũ biũ biũ, andũ a nduthi tũteithie, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ andũ arĩa mũkoragwo nao thĩinĩ wanyu rĩ, biũ tũteithiei nĩgetha ciĩko ta ici itikanonekane. Itikanonekane. Ĩĩ, na mũngĩkaigua mũtino atĩ mũndũ nĩ ahutio wa nduthi, tigai gũka tu mũkorete mũndũ ũyũ wa ngari nĩ mũmũhũre kana mũmũcine kana mũcine ngari yake. Mũtiarie, mũkĩrĩ andũ, mũtimenye mahĩtia meku nĩkĩ gwathiĩ na mbere gũtakĩrĩ mbara mũtino nũ ũtangĩona. Ningĩ we ndũrĩ ho gũtuĩria cira. Yes, kwĩna thirikari. Kwĩna thirikari. Na ngari ĩno na ĩno ĩna insurance. Nĩkĩ gĩgũtũma rĩu muoe mwaki mũmundie ngari ya mũndũ? Na mũtino rĩ, mũtino mũndũ angiuma gwake athiĩ akagũthe mũndũ. Atĩ akagũthe mũndũ. Rĩu ta imagine mũirĩtu ta ũcio, mũtumia ta ũcio, o ũguo, na ta rĩngĩ no ũkorwo nginya nĩ hĩndĩ aragũrĩte gakari nĩ rana. Imagine. Mũcoke mũke. I condemn that. Ngai aroririkana andũ acio. Amen. Amagarũre, tondũ tũtingĩkenda mahĩe. No ona mũkĩgarũragwo, thirikari, guoko kwaku nĩ kũraihu. Thirikari, kinyĩra andũ aya, na nĩ tũkwenda kũkamona nginya mothiũ mao, nĩgetha tũmaconorithie, tondũ nĩ marekire gĩko kĩũru mũno. Gwakameme kau ka mũingĩ, thaa 11:08, twĩ gũkũ na Bishop Pipi Ngure. Ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere kũũmĩrĩria ngoro cia andũ, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ o mũndũ o mũndũ o mũthenya o mũthenya nĩagaĩra mũgate na gũcihe kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩgetha ona mũndũ amenye Ngai wake wega. Ĩĩ nĩguo. Tondũ ira karitĩi Ngai nĩ aratwarĩire na njĩra nene mũno. Very true. Na andũ marambĩrĩria gwĩcokera. Andũ marambĩrĩria kwĩyũria, nĩ mĩhĩtwa ĩrĩkũ ndehĩtire ngĩriganĩrwo? Ĩma. Nĩ maũndũ marĩkũ ndaririe? Tondũ reke ngwĩre karitĩi, andũ kinya gũpũrenji mapurenjaga mathiko-inĩ, harambĩ-inĩ. Nyandĩka ngiri. Nyandĩka ngiri. Nĩ hahũthũ mũno. Nĩ hahũthũ mũno andũ gũpurenji, nengera gathĩ kau kandĩka 3000. 5. No icio 3. Hekandĩkĩogire atĩrĩrĩ, kenyandĩke 20,000 ma encourage, nĩ mekĩre hinya andũ aya. Nĩ motivate nĩ ũndũ wa gũ set standard. Yeah. Na matu-inĩ kwandĩkwo icio twendi. Ũmenye we ũtira ũkĩ encourage andũ a Ngai. Ĩĩ, na maheni. Na maheni. Rĩu ũrĩa turecara wabanga mathabu macio gwĩka atĩrĩrĩ, kweri njũgũna no na ici twendi monanagia tũmwandĩke ha mathabu-inĩ kana twage. Ngwĩciria rĩtwa-inĩ rĩake mekĩrire ga star, makiuga ũhoro ũyũ nĩ tũgũcokerewa. Itũ tigũturanĩra na irie. We shall revisit. Tondũ andũ mapurenjaga harambĩ-inĩ, macakaya, wathiĩ ũhiki-inĩ nĩ mapurenji, Makĩranĩra maũndũ, makĩranĩra mĩhĩtwa, makĩaga kũhingia. No mũthenya wa ira Ngai nĩ aratũrutaga mũno ũrĩa Jakubu ereire Ngai thĩinĩ wa Genesis 28. Akĩra Ngai, ũngĩkanjikaria, ũhe nguo, ũhe irio, na ngacoka nyũmba ya baba na thayũ, nĩ ngacoka haha ngũrutĩre igongona. Oh, yes. Nĩ ngacoka. Na thĩinĩ wa Genesis 35, hau nĩho Ngai amwĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, coka Betheli. Na Betheli nĩ kuga nyũmba-inĩ ya Ngai. Okay? Yes. Na thimu itũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, noyo atĩ mũndũ acoke Betheli, mũndũ nĩ acoke nyũmba-inĩ ya Ngai hau ehĩtĩire. Akĩaria maũndũ, akĩra Ngai nĩ ngũtũra ngũrũmagĩrĩra, akiuga nĩ kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre Mwathani. Akĩaria maũndũ na akĩhĩta. Tũrabatara mũthenya wa ũmũthĩ twere mũndũ, coka Betheli, Ngai nĩ agwetereire nĩgetha ũthiĩ ũkahingie mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire. Andũ angĩ makĩhĩta mĩhĩtwa me thibitarĩ gĩtanda-inĩ, makiuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Mwathani ũkahonia, rĩrĩa ũkanjiguĩra tha nyume gĩtanda-inĩ gĩkĩ, Ngai nĩ ngagũtungatĩra. Oh, yes. Makĩhĩta mĩhĩtwa, makĩra Mwathani, ũngĩkandathima na niĩ Ngai nĩ ngakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10. Hallelujah. Ũngĩkandathima nĩ ngacoka kĩgongona-inĩ nĩgetha thiĩ ngaruta igongona rĩa ngatho. Very true. Ũgĩkinya handũ ũkĩriganĩrwo. Ũmũthĩ Mwathani arera andũ atĩrĩrĩ, cokai Betheli, cokai Betheli. Ngai ena kĩrathimo kĩngĩ o kĩu wamũkĩrĩte rĩ. Ngai ndaninire ũtonga, Ngai ndaninire kũhona. Ngai no ena ũtonga mũingĩ enaguo waku, ena maũndũ manene akũharĩrĩirie. Coka Betheli, kwĩna ũndũ Ngai arenda gwĩka mwerũ Oh, yes. igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Haleluya. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, he mũndũ werĩire Ngai kĩndũ, akĩra Ngai atĩrĩrĩ, wona wahe ũhotani, kĩrĩa gĩkandũnga wona ndauma mbara-inĩ, kĩu nĩkĩo ngakũnengera. Kĩu nĩkĩo ngakũnengera. Ndũrĩ ndauma meragĩra Ngai ũndũ kana mũndũ ageka vow, ũgeciria Ngai ndanamĩoya serious. Ũkona Ngai ta ataiguaga. Ĩĩ, ndanyitire ũrĩa wamanicire. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twĩ thĩna-inĩ, gũtirĩ ũndũ tũtangiuga. Nĩguo. Gũtirĩ ũtangĩranĩra atĩ Ngai ũgĩkandongoria, Yes. ũgĩkatũma hũrane mbara-inĩ. Jefitha ehĩtire. Ma nĩguo. Akĩhĩta mwĩhĩtwa warĩ mũnene mũno. But I thank God, mwĩhĩtwa wake nĩ aũhingirie, no arĩ na maithori maingĩ mũno. Mũno mũno. Okay? Mũno. Maithori maingĩ mũno. Na nĩtwona mũndũ ũgwĩtwo Hana. Hana erire Ngai, ũngĩkahe kana na niĩ Ngai nĩ ngacoka kana nĩ ngagũcokeria o kĩgongona-inĩ. Hana ndariganĩirwo nĩ mwĩhĩtwa wake. Nĩguo. Nĩ ahingirie mwĩhĩtwa ũrĩa ũrĩa ehĩtĩte. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio, tũgũthoma Kũguũrĩrio 2 mũhari wa 4. Okay. Okay? Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra no atĩrĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Ũndũ ũrĩa ngũgũcukĩra. Ũyũ nĩ kanitha wa Efeso. Na nĩ watũgĩrĩtio mũno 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 mũno, ũkerwo nĩ njũĩ ciĩko ciaku, nĩ njũĩ wĩra waku mũritũ, na ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru, arĩa metuaga nĩ atũmwo na tio. Nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Kanitha ũyũ ũkĩambarario, ũkĩambarario, ũkĩambarario wa Efeso. Nĩ Johana wandĩkire marũa maya, akĩmambararia, gĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, no ũndũ ũmwe tu ndĩragũcukĩra, atĩ nĩ watiganire na wendani ũrĩa warĩ naguo wa kĩambĩrĩria. Ngai nĩ arenda tũcoke Betheli, nĩgetha tũcoke kũrĩ the first love, wendo ũrĩa wendete Ngai naguo, ũrĩa watũraga ũthiaga mbere-inĩ ya Ngai, ũrĩa wamumaga thutha, ũrĩa wamwendete. Ta ririkana hĩndĩ ĩrĩa wahonokaga, ũrĩa warĩrire maithori maingĩ, ũrĩa woire guoko gwaku na igũrũ na ũgĩtongorio nĩ mũtungatĩri mahoya, Oh, yes. mahoya ma toba, Ma kana mahoya kwĩrira. ma kwĩrira, na ũkĩaria ciugo ciarĩ cia hinya mũno, na ũkĩaria maũndũ no ũkĩhĩta, na ũkĩona nĩ ndatigana na caitani na mawĩra make. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, wathire kũ? Wariganĩirwo nĩkĩ nĩ maũndũ marĩa wehĩtire? Oh, yes. Watiganĩra na wendani wa kĩambĩrĩria nĩkĩ? Ta ririkana ũrĩa watungatagĩra Ngai. Ta ririkana ndũngĩathire rũgendo ũtarĩ ũrahoya. Ta ririkana ndũngĩaumire nyũmba ũtaturĩtie ndu ũthaithe Ngai, wige maũndũ mothe mbere-inĩ yake. Ĩma nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, waticirwo tuma piũ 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 no kũgũraga kari. Ũkĩriganĩrwo. Ũkĩriganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ĩma nĩguo. Wamakirio tu no mbeca wonire cirĩ nyitanu 5,000, igĩtũma ũriganĩrwo nĩ Ngai. Ĩma nĩguo. Ta ririkana mĩhĩtwa ĩrĩa wanehĩta. Ta ririkana maũndũ marĩa Ngai anagwĩkĩra. Ta ririkana maũndũ marĩa wacirire na Ngai rĩrĩa warĩ handũ hatĩka-inĩ, ũkĩra Ngai ũgĩkahe mũciĩ, Ĩma nĩguo. ũhe mũthuri no ngagũtungatĩra, Oh, yes. ũhe mũtumia nĩ ngagũtungatĩra, Ngai ũngĩkahe ciana nĩ ngakũrutĩra igongona, Hallelujah. nĩ ngakũrutĩra wĩra, no ũgĩkinya handũ ũkĩriganĩrwo. Maũndũ maya nĩmo karitĩi matũmĩte Ĩ, nĩguo. mĩtũrĩre itũ ĩgĩe na Very ndirũ true. Ĩ, ma nĩguo. Nĩ ũndũ wa maũndũ twaririe na tũkĩriganĩrwo Na tũkĩaga kũhingia. Na tũkĩaga kũhingia. Indo mĩhĩtwa twĩhĩtire mbere ya Ngai na mbere ya andũ. Na mbere ya andũ. Ciĩranĩro tweranĩire tũkĩrĩra Mwathani. No nĩ tondũ wa maũndũ na iũndũ ũgĩũka ũkĩriganĩrwo nĩ ũrĩa werĩte Mwathani. Ũkĩriganĩrwo. Rĩu we ũrigagwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhoyagĩrwo, nĩ wĩhingaga, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ndũrĩ ũndũ ũtekaga kuona maũndũ makĩagĩrĩra. No he handũ ũtarakĩra. Hena handũ ũtarakĩra. Daudi augire atĩrĩrĩ, na nĩ ngahingia mĩhĩtwa yakwa mbere ya andũ a Ngai manjĩroreire. Ĩ, ma nĩguo. Nĩ ngahingia Very true. mĩhĩtwa yakwa. Na ũngĩririkana Daudi nĩ ũmwe wahingirie mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩte Ĩ, nĩ ma. Mena Jonathan. Tondũ erire Jonathan, ingĩgatuĩka mũthamaki, nĩ ngakũririkana we na nyũmba yaku. Ĩ, nĩguo ma. Okay, na rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Daudi atuĩkire mũthamaki, akinyire handũ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ chapter 9 verse 1 yugaga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani kana Jonathan? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega kũringana na ũrĩa twaririe na Jonathan? Haha nĩ kũririkana araririkana. Nĩ kũririkana araririkana. Promise ĩrĩa ekire. Kana vow. Vow ĩrĩa ehĩtire. Ĩrĩa mekire na Jonathani. Mena Jonathan. Mũndũ ũyũ rĩ, marĩ anini mũno hĩndĩ ĩyo marĩkanagĩra. Ĩ, nĩguo. Kana rĩrĩa marĩ a kĩrĩko, kana rĩrĩa mũndũ wĩtwo Daudi arĩaga vow ĩno, marĩ anini. Na rĩrĩa Daudi amũkĩrire ũtongoria rĩ, kana akĩamũkĩra ũthamaki rĩ, akinyire handũ akiuga, nĩ ndaririkana nĩ kũrĩ maũndũ ndarĩtie. Okay, atĩ nĩ ngaririkana nyũmba ya Saũlũ nĩ ũndũ wa kĩrĩko kĩrĩa twarire na Jonathan. Okay, rĩu agĩkinya handũ akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte Oi. Ũmwe wa nyũmba ya Saũlũ ndĩmwĩke maũndũ mega ta ũrĩa twarire na Jonathan? Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte? Hau nĩho mũndũ gwĩtwo Mefiboshethu ateithĩkĩire. Ĩ, ma nĩguo. Ona arĩ mũndũ warĩ mwonju, ona arĩ mũndũ ũtarĩ kĩene, ateithĩkire nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe waririkanire mwĩhĩtwa ũrĩa ehĩtĩte. Na nĩ ngũgatha Mwathani tondũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mambiria kũririkana maũndũ marĩa mehĩtire mbere-inĩ ya Ngai. Ĩ, nĩguo. Na kũrĩ mũndũ wariganĩirwo agerete maruo-inĩ maingĩ mũno nĩ ũndũ tu wa kũriganĩrwo. Ĩ, nĩguo. Na gũtirĩ ũgwati ta kũriganĩrwo. Ũkariganĩrwo, ũkariganĩrwo ũgathiĩ gwĩka maũndũ. Ma nĩguo. Onire Jakubu ariganĩirwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akorire kũrĩa, agĩkora ũtonga kũrĩa kwa Labani, One. Agĩkora indo, agĩkora atumia marĩ athaka. Kĩriganĩrwo nĩ gũcoka. Akĩriganĩrwo nĩ gũcoka tondũ akorire mũirĩtu warĩ mũthaka mũno wetagwo Rakeli. Jakubu amuonaga akarigwo, rĩu rĩ, Ngai, ĩno no thĩ. Akarigwo atĩrĩrĩ, ĩ, ma, agĩrire. Ĩno no thĩ. Ona ndararirikana hĩndĩ akomeirie mũtwe kahiga. Ndararirikana hĩndĩ akomete buro-inĩ. Ĩĩ. Na kwanja ũmenye nginya ũrĩa erĩte Ngai amũhoete a very simple prayer, atĩ Ngai nĩ ũngĩndirikana tu, irio tu na nguo. Na nguo. Ona ndarĩ na maũndũ maingĩ. Ĩĩ, nguo na irio. Nĩ ngacoka haha. Ĩĩ, no kũrĩa Ngai athire akĩmũhe to nguo na irio. Nĩ ũĩ, reke ngwĩre karitĩ, rĩrĩa mũndũ arathimwo rĩ, nĩguo rĩu mũndũ ambagia kuona andũ acio athaka. Ĩ, wagĩa tũindo. Ĩĩ, rĩu nĩguo wanjagia Rĩrĩa mũndũ akomete ihiga-inĩ ndaririkanaga. Kahiga-inĩ no araika wona makĩambataga magĩikũrũkaga, no reke ume kahiga igũrũ ũtwarwo gĩtĩ igũrũ. Wĩ kahiga-inĩ ũrotaga ĩ. Ah, iroto njega mũno cia Mwathani na kwarĩrio nĩ Ngai. Hĩndĩ ĩyo wĩna thĩna, ũiguaga thauti irakwarĩria. Ĩ, nĩ kũrĩ andũ amwe Ngai arekaga maikare thĩna-inĩ fulani nĩguo agĩe na ngwatanĩro nao. Nĩgetha agĩe ngwatanĩro nao. Tondũ hanini ũguo kũmaikũrũkĩria a drop ya kĩrathimo ũguo. O kũmaikũrũkĩria mambagia kuona rĩu airĩtu. Ngai akamonera keno. Rĩu ona supermarket ndarona harĩa hena mũtu. One. Athiaga harĩa rĩu. Ĩĩ, onaga nĩ acoka na harĩa thutha harĩa handĩkĩtwo wine and spirit, akuga ona nyamũ ĩno mwendagia atĩ ĩno? Ona kwanja augaga atĩrĩ, ndikwenda kũgũra, no no nyende kũmenya bei ĩno. Ndikwenda kũgũra. Ona ti kũguo. Ĩno ndiatigĩte. Ndiatigĩte niĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twatigĩte rĩ, tanahonoka rĩ, matiahũthagĩra ici. Rĩrĩa Mũndũ ũcio- mũndũ arathimwo, nĩguo wambagĩrĩria rĩu kũgwa maũndũ-inĩ marĩa ma waganu. Ĩĩ, nĩ ma. Ũkambia kuona rĩu andũ arĩa athaka ndũngĩmona wĩna thĩna. Aca. Ngate tũbũyũ. Kariganĩrwo. Ngariganĩrwo. Kana nginya nĩ ũgũtũmĩtwo. Ah, ndingĩririkana. Haiyaye, ndĩrakĩona no hote kũhũra mbaũ ta igĩrĩ. Ĩni. Eh. Ũrĩririkana kĩndũ thaa ĩmwe tigĩtie. Kĩndũ thaa ĩmwe na nuthu rĩ. Kai, kai. Iji, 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 Ona ona ndemu hatingĩingĩrĩka. Kĩriganĩrwo rĩro. Ndĩrariganĩirwo nĩ maũndũ mothe nginya mbara ĩrĩa ndĩrahũrĩtwo. Eh, ũriganĩrwo nginya ũrĩa ũrahũrĩtwo. Coka hwaĩ. ũririkane kwanja nyina wa mbici ndarĩ itherũ. Ndarĩ itherũ nĩ egũkũrũma. Eh, atumia acio a tene ndikwĩra matirĩ itherũ. Eh, na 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 wang'inang'ina kwĩre rĩu we nĩ ngũkũraga. Ĩĩ, na ti itherũ niĩ mami nĩ arĩa na tai ya baba ya kanu kameme kau kamũingĩ nĩ thaa 11 na ndagĩka 21. Reke twambe tũhungure kũrĩa thĩinĩ wa wonjoria. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kabisa mũndũ gwĩtwo mũthotho wa keyboard arauga amen, onake nĩ auga atĩ nĩ ekũririkana mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtire ĩni nĩgetha agĩcoke harĩa ũguo. Etagwo mũthotho wa keyboard na ndĩrenda gũkorwo ngĩetha mũndũ ũngĩ haha nguonete ndũmĩrĩri yake nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩthoma, nĩgetha nake DJ Preacher akorwo agĩtũrehera mũtukanio wa ndagĩka nini nĩgetha tũgĩcokereria ta korwo ũgĩcũrania nĩ mĩhĩtwa ĩrĩkũ ĩyo wanehĩta mbere ya Ngai na ndũrĩ wahingia. Nĩ ciĩranĩro irĩkũ icio waneranĩra out of pressure? Nĩ tondũ ũrĩa maũndũ magũtindĩkĩte mũno rĩ, ũgĩkora wauga ta Jebitha, atĩ kĩrĩa gĩkandũnga nĩkĩo ngaruta ta ngatho, na atũngirwo nĩ mwarĩ. Agĩtũngwo nĩ mwarĩ. Mwarĩ narĩ kamwe tu kairĩtu. Hey. No tondũ mwĩhĩtwa nĩ mwĩhĩtwa, ona angĩaheire Ngai ng'ombe 1000, Ngai ndangĩaciamũkĩrire. Ndangĩaciamũkĩrire tondũ hena maũndũ marĩa arĩtie. Anĩkĩo mũthĩ Ngai arenda tũcoke Betheli tũririkane maũndũ marĩa twaririe. Kwĩna andũ makinyire mabũrũri mangĩ ma na nja makĩhurũka, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wao, Ngai ũrĩa wamateithagia. Anĩkĩo andũ a Isiraeli Ngai amarekagĩrĩria nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia maũndũ marĩa marĩtie na mehĩtĩte mbere-inĩ ya Ngai, na makaga kũhingia maũndũ marĩa Ngai amathĩte. Anĩkĩo ngĩthoma thĩinĩ wa Thama 32, na ngwĩciria nĩ tũkũrigĩrĩria gũthoma karitĩ. Thama 32 mũhari wa 1 ĩrauga atĩrĩ, teke thome na arua. No rĩrĩ, rĩrĩa andũ monire atĩ Musa egũikara mũno aga gũikũrũka oime kĩrĩma-inĩ, oime igũrũ rĩ, andũ acio makĩũngana magĩthiĩ he Harũni makĩmwĩra, ũkĩra ũtũthondekere ngai iria irĩtũtongoragia, nĩ ũndũ mũndũ ũcio ti Musa rĩ, ũrĩa watũrutire bũrũri wa Misiri rĩ, tũtiũĩ ũrĩa onete. Andũ aya rĩ, Ngai amekĩire maũndũ manene Ma nĩguo. kuma o kũrĩa Egypt. Hey. Andũ aya nĩ monete Ngai agĩtura njĩra Ma nĩguo. iria-inĩ. Hey. Andũ aya makĩona Ngai agĩthondeka maĩ, makĩona Ngai akĩmatuthũrĩra ithima. Andũ aya nĩ aira atĩ Ngai nĩ amaheaga mĩgate yumĩte Oh, yes. igũrũ. Andũ aya nĩ aira atĩ Ngai nĩ amaheaga kũhona hĩndĩ ĩrĩa marwara. Nĩ monete kinya nyoka ya gĩcango. Ĩ nĩguo ma. Andũ aya nĩ aira ũrĩa Ngai aneka. Very true. No rĩrĩ, rĩrĩa Musa ambatire kũrĩa Sinai, agĩthiĩ agĩtũra tu thikũ 40, o thikũ 40 makĩona nĩ aikarire mũno. Nĩ andũ arĩa mekire, merire mũndũ gwĩtwo Harũni atĩrĩrĩ, tũthondekere ngai ĩrĩa ĩrĩtũtongoragia. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Musa tũtiramenya atĩa onire. Tũthondekere ngai, tũtiramenya onire atĩa kũrĩa. Tokorwo Ngai nĩ amuohire mũno, One. kana rĩngĩ Ngai amuoya. Tũthondekere ngai ĩrĩa ĩtũtongoragia. Makĩruta icũhĩ cia thahabu, makĩruta earrings, mbete ciao, magĩũka makĩnengera mũndũ gwĩtwo Harũni nĩgetha amathondekere. No reke ngwĩre karitĩi, Ngai nĩ arakarire nĩ andũ aya tondũ matigana kũmwĩhoka, Ĩ ma nĩguo. matigana kũmweterera. Makĩriganĩrwo. Makĩriganĩrwo, kinya Harũni we mwene akĩriganĩrwo. Nĩ mawĩko ma Ngai. Nĩ mawĩko make. Okay, makĩriganĩrwo, magĩthondeka ngai ingĩ tondũ Musa atĩ nĩ atũrire mũno. Makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte. Ĩ ma nĩguo. Makĩambĩrĩria kũina. He, andũ aya kwanja Makĩoya ndarama. Makĩoya ndarama, makĩambia gũthũngũtha. Eh? Makĩinamagĩrĩra ngai ĩrĩa. Makĩinamagĩrĩra ngai ĩrĩa. Andũ aya magĩtharania, magĩka maũndũ marĩ maingĩ mũno, makĩambĩrĩria waganu. Ehe. Hĩndĩ ĩyo Musa nake kũrĩa kĩrĩma-inĩ, Ngai akĩmwĩra, hĩ mũndũ, Kũrĩa rĩ ikũrũka. Gũthũkire. Kũrĩa nĩ gũthũkire, nĩ kũreire thĩna, andũ arĩa no kwagana maragana. Ngai akĩmanina marĩ akĩnina andũ marĩ aingĩ mũno. Ĩma nĩguo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa andũ kũriganĩrwo Ĩĩ nĩguo. Nĩ kũrĩa Ngai amarutĩte. Very true. Nĩ maũndũ mehokeire Ngai, nĩ maũndũ marĩa Ngai amekĩire. Ĩĩ, nĩ ma. Ũmũthĩ andũ nĩ macoke Betheli, nĩ macoke nyũmba-inĩ ya Ma Ngai. nĩguo. Okay, tiga gũikara na nja hĩndĩ ĩngĩ aĩ tondũ nĩ wahĩngirwo nĩ mũtungatĩri. Ĩĩ, ti rĩu ndũgathiĩ kanitha. Ndũgathiĩ kanitha. Ndũgathiĩ ngwatanĩro. Ĩ, niĩ nĩ andĩhirie mũno niĩ niĩ njigua atĩ itangĩrekera mũtungatĩri ũcio. Let me tell you something. Coka harĩa kĩgongona-inĩ. Ririkana mũtungatĩri ũcio kwĩ hĩndĩ akũhoeire wĩ mũrwaru. One. Ririkana hĩndĩ kwĩ hĩndĩ akũreheire gĩathĩ gwaku. Ririkana kwĩ hĩndĩ okire gwaku wĩna thĩna. Very true. Mũkĩnyitana moko mũkĩhoya Ngai. Ririkana ũrĩa Ngai anagwĩkĩra, ririkana mwĩhĩtwa wanehĩta Oh, yes. atĩ nĩ ũgũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai tũrĩa tugaga thĩinĩ wa Psalms atĩ na nĩ ngũtũra nyũmba ya Jehova Oh, yes. matukũ matarĩ mũthia. Ririkana atĩ nĩ wehĩtire. Hallelujah. Hingia mwĩhĩtwa waku. Ĩĩ nĩguo. Hingia maũndũ marĩa warĩtie mbere-inĩ ya Ngai, mahingie. Ngai nĩ arenda gũkũrũmĩrĩra mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Ngai nĩ arũmagĩrĩra kĩrĩkanĩro Amen. ona kĩa mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ĩĩ nĩguo. Ngai nĩ arũmagĩrĩra. Nĩkĩo ũrona Daudi araririkana vao yake na Jonathani. Very true. Etagwo Bishop Pipi Ngure, tũraria ũhoro wa mĩhĩtwa, vows, kana ciĩranĩro iria waneka. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ ndũgathiĩ ũgĩikaraga kwĩ maũndũ mamwe matarabatara kũhoerwo, marabatara we woe ikinya ũririkane atĩrĩ, gwĩ kĩndũ weranĩire, kwĩ mũndũ werĩire ũndũ na ndũrĩ wahingia. Ndũrĩ wahingia. Mĩhĩtwa ĩyo nĩ tũrĩaga. Bible ĩrauga ona kaba wage kwĩranĩra. Ĩĩ, kaba wage gwĩka vow ĩyo gũkĩra wĩranĩre na wage kũhingia. DJ Preacher in the house. Ah, thank you so much. Ĩĩ. Kĩu niĩ wa mbere nĩ kĩrandathima. Ĩĩ, nĩ kabisa. Ah, na ngehoka mũndũ gwĩtwo mũndũ gwĩtwo itho wa Mwangi gwitũ Gĩtite. Ĩĩ. He handũ gwitũ gwĩtagwo Gĩtite. Nĩ kĩega. Ngamokĩria mũno na gwitũ Kĩnja na andũ a Full Gospel a Kĩnja rĩ, na mera othe mokĩrei makĩrathimwo. Nĩ ndĩrakuonire mũthenya ũngĩ rĩu nĩ ndĩronire warĩ CU leader. Ya, ndarĩ CU leader. Ĩĩ. No no ũrĩa ndahũrĩtwo nĩ kĩrĩa. Rĩu tiga ũguo, ndona gabica kau ũronire, no menye ndarĩ prefect wa DH. No rĩu wĩkwanja rĩu nĩ warĩ mũtheru mũno cukuru ĩyo. Ĩĩ, nginya ndana ga sharpshooter karĩ ho. Ĩĩ, tũratũ tũrĩa tũtahanaine. Ĩĩ, no ithe ndũronire. Atĩ nĩ kuga ndagĩtarĩ na black itirĩ haraihu. Ĩĩ, nao hau rĩ ngakĩendithĩria ciana ciothe cia Mwendandũ kĩgeranio success. Success. Ĩĩ. One. Rĩu nĩ ndĩrenda kũmũtwara ĩmwe kwa ĩmwe UK, ndĩmũthakĩre rwĩmbo rwĩtagwo Gũcokia Ngatho rwa Eunice Kwala, njoke ndĩmũikũrũkie nyune gakũna, ndĩmũikũrũkie ĩmwe kwa ĩmwe nginya US, ndĩmũthakĩre bado rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Ngatho rwa mũndũ gwĩtwo Magi Njomo ũrĩa ũinĩte Baba He. Mũthuri wake tiwe wĩtagwo Reverend Jomo. Kũrĩa kĩrĩa kũrĩa mwena wa rĩrĩ, kũrĩa mwena wa US. Njoke ningĩ gĩtarũ. Ĩĩ, tune kona bado, tune kona tũke tũririkane mũndũ gwĩtwo Amũkĩra Ngatho rwa mũndũ rwa Reverend etagwo atĩa? Ruth Wamuyu. Ruth Wamuyu. Very true. So ndenda kũmũikia Twambe gũcokia twĩre ngatho. Ngai nĩ wega. Kabisa. Etagwo DJ Preacher. Mũrathikĩrĩria DJ Preacher, Kameme FM. Nĩndoka mbere yaku Baba, nĩndoka gũcokia ngatho nĩ maũndũ marĩa ũnjĩkĩire, nĩndoka gũcokia. Kameme FM. Ndoka mbere yaku gũcokia ngatho njuge nĩ wega nĩ hau nginyĩtie nĩ ũranjĩra rũciũ rwakwa atĩ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Amũkĩra ngatho kuma na ũgoci nĩ ciaku baba ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩwe ũkinyĩtie haha nginyĩte ndaiga Ebeneza nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Amũkĩra ngatho kuma na ũgoci nĩ ciaku baba ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩwe ũkinyĩtie haha nginyĩte ndaiga Ebeneza nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Erire Jeremaya nĩ niĩ ndakũĩ ona ũtanaciarwo. Ũcio wĩtagwo Esi Wakago twamwĩtaga Esi the Queen. Yes. Ĩĩ. Nĩwe ũcio. Aikaraga Missouri. Ĩĩ, na rwĩmbo rwĩtagwo amũkĩra ngatho. Yes, yes, yes. Ndiũĩ kana nĩagĩthamire Missouri agĩthiĩ Texas. Arĩ o kuo. Arĩ o Missouri. Arĩ o Missouri. Yes. Yes. Esi Wakago. Kuma kũrĩa Missouri. Yes. Ngatho ciaku. Kabisa. This is Kamwingi Kameme FM. DJ Riwahe mundu tari ngatho kĩndũ ũndũ ũcio agathiĩ na ndakwĩre nĩ wega ona korwo mũndũ ũcio ndũkũmũria ũndũ ngoro-inĩ yaku ugaga no rĩũka rĩngĩ mũndũ ũcio no arĩkora ĩtĩkĩra wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kĩgoco na kũrehera nĩkiugaga nĩ wega ĩtĩkĩra wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kĩgoco na kwambararia ngĩgũcokeria ngatho baba maũndũ marĩa mothe waneka wĩkaga nĩguo makũrehere ũgoci ũgĩgĩtuĩka atĩa twamũkĩre ciama na tũcoke twĩyoere ũgoci waku mwathani ũgoci nĩ waku ĩtĩkĩra wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kĩgoco na kũrehera nĩkiugaga nĩ wega ĩtĩkĩra wamũkĩra igongona rĩrĩ rĩa kĩgoco na kwambararia ngĩgũco. This is Kamwingi Kameme FM. Etagwo DJ Preacher mũtambo-inĩ wa Kameme kau ka mũingĩ. Acio ngatho ici ndacitũma ĩ mwathi wakwa tondũ acia manene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe tondũ ũkaru waku we Imanueli amũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega wĩ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Acio nditina ndiũ nene niĩ ciana ngora rĩmwe niĩ ngetigĩra ngaigua guoya roho ũrĩa wakĩheire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko niĩ ngomĩrĩria mũkĩra mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnyinyi-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega wĩ mwega wĩ kĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Oh my goodness, reke kwĩra gũkũ gwakanire mwaki moko-inĩ ma DJ Preacher twĩgũcokia ngatho kabisa tũtigakorwo andũ matarera Ngai nĩ wega. Ĩĩ nĩguo. Andũ a kũnugunĩka kabisa. Ĩĩ tũtikariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte. No nginya tũririkane. Ĩĩ Tũngĩkĩriganĩrwo atĩa hau tumĩte na karatũ kau. We counted. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa Karangatha arauga atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ bishop rĩrĩa atũmagwo nĩ mamu wao rũĩ na tũbũyũ twĩrĩ. Ĩĩ. Tũbũyũ nĩtuo twakoragwo goal post. Yes. Ĩno nĩguo. Mwanini wakwa nĩguonete wĩ mwega wĩ mwega we yambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Na jeshi nä ngenu må no må ndå gwätwo DJ Preacher. Wow. Må ndå gwätwo our mom wa Power Banana. Yes. Thank you so very much mama yetu. Kabisa. Wewe ni mama wetu wa nguvu. Må ndå gwätwo Dr. Hook. Dr. Hook. Anake arauga tuko sambamba. Yes. John Magi ako blessed. Onake kwä Ĩni. Ekwe tubim. Na tuna må ndå wĩtagwo Pastor Sir James. Pastor Sir James. Ĩĩ ena rwĩmbo rwĩtagwo Ngai Mũtheri. Ĩĩ nĩguo. Yes. Na nĩtũgũkorwo tũkĩrwetha. Kabisa. Ĩĩ Ngai Mũtheri. Sarafina Kenya Njui na Pastor Njagi akoragwo kũrĩa mwena wa Eldoret. Yes. Na ngwenda gũcokeria andũ othe a kanitha wa Apostolic Faith Church kũrĩa mwena wa Kakamega. Kũrĩa my brother athomaga. Wow. Ĩĩ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩrĩra kwega. Yes. Ĩĩ, nĩ ũraririkana he kahinda my brother onire mũtino. Na rĩu agĩgĩthiĩ ũguo nĩ aragĩthiaga operation na gũgĩtuĩka no nginya agĩthiĩ agĩkwo operation kũrĩa mwena wa Eldoret, mwena wa Yes. Rifaro. Yes. Na ona twĩ gũkũ Nairobi tũtirabatara gũtinda tũgĩthiĩ na kũu nĩ tondũ athuri a kanitha Yes. na andũ arĩa matungataga nao kumbe reke ngwĩre kanitha nĩ mwega. Kanitha nĩ mwega. Kengwĩre kanitha nĩ Yes. mwega na andũ kũnyitanĩra. Nĩguo. Na no kũngĩendwo na wendo. Yes. Ũtarĩ gũtarĩ kĩndũ ũrutĩte. Yeni ũrendwo tu ũguo ũguo Jesu akwendire. Ũguo Jesu akwendire. Yeah, ũguo. Nĩkĩo Gũtirĩ kũruta cia maitho. Nĩkĩo twĩra andũ macoke. Yeah. Macoke. Very true. Macoke hau kĩgongona-inĩ. Macoke kĩgongona-inĩ. Cokai kĩgongona-inĩ. Ma nĩguo. Coka ũrutĩre Ngai wĩra. Very true. Ngai ndanogetio nĩwe, we nĩwe wanogire no Ngai ndarĩ aranogio nĩwe. Never. Ngai ena bata nawe na nĩarakuonia wendo mũnene mũno. Ĩ, ma nĩguo. Mũndũ rĩrĩa e kanitha-inĩ kana rĩrĩa mũndũ e nyũmba-inĩ ya Ngai Very important. no nginya ũrĩtara kĩrathimo. Ĩ, ma nĩguo. Yes. Yes. Koguo nĩ hena bata mũno gũkorwo thĩinĩ wa hekarũ na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Koguo God bless you all, mũrĩ andũ a bata mũno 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 mũno. Na ndagĩka ĩno ĩ nyambe ngũmenyithia atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ĩrĩa wendete mũno o kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya redio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, aca, ũrabatara app ĩmwe tu na nĩyo K24 Plus app peke yake. Ndũkĩ download app ĩno thĩinĩ wa Google Play Store ya thimũ yaku kana thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ wa K24 Plus app kabisa. Na no tũragĩthiĩ wega na mbere gũkũ nĩ gwa kamembe kau ka mũingĩ tigarĩtie ndagĩka 21 nĩgetha cihande thaa 12, na nĩ ngwenda Bishop akorwo akĩhoya na ithuĩ na akĩhoya na mũthikĩrĩria wa kameme. Nĩ njũĩ twĩna andũ aingĩ mũno maneka mĩhĩtwa mbere ya Ngai. Wa mbere tũhoere Ngai atuohere na atũhe mweke ũngĩ wa kũhota kwĩ-redeem na kwĩhonokia kuma mĩhĩtwa-inĩ ĩno na thirĩ no kũrĩha. Thirĩ no kũrĩha. Ngai akũririkanie. Ngai akũririkanie. Yes. Hana ndariganĩirwo nĩ ũrĩa ehĩtĩte. Yes. Tondũ mũtumia ũyũ arĩ hatĩka-inĩ yarĩ nene mũno na nĩ athumbũrĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Penina mũno na kĩnyũrũri. Koguo arĩ na mathĩna ta merĩ kana matatũ, tondũ mũtumia ũyũ arathĩnĩka tondũ ndarĩ mwana, na hagakorwo he mũndũ ũngĩ nake wĩ thutha aramũtindĩka mũno na kũmũnyũrũria. Yes. Na kũmũingĩrĩra na Hana akakorwo ngoro yake nĩ ĩrathĩnĩka mũno. Agĩtwara maithori make kwĩ Ngai. Na nĩ tũkwaria mũthenya ũmwe ũhoro wa maithori ma Jabezu. Okay. Na maithori maya ma Hana Yes. matũmire Ngai Ngai amũririkana na njĩra ya mwanya mũno, akĩmũhe mwana ũgwĩtwo Samueli. No ũririkane ũrĩa ehĩtĩte, erĩte mwathani, wona wahe kana ga kahĩĩ nani nĩ ngagũcokeria. Hallelujah. Hana akĩhingia mwĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtĩte. Yes. Nake mũndũ ũgwĩtwo David tuona ũmũthĩ akĩririkana ũrĩa wothe ehĩtĩte na akiuga atĩ nĩ akaririkana nyũmba ya Saũlũ Hallelujah. nĩ ũndũ wa Jonathan. Amen. Na rĩu nĩ ũndũ wa kũririkana ũguo rĩ, nĩho Mephibosheth aririkanĩirwo. Ĩ, ma nĩguo. Ũguo nĩ kuga atĩ kwĩna andũ Ngai akoragwo na kĩrathimo kĩao nĩ ũndũ wa andũ arĩa mehĩtĩte mwĩhĩtwa. Oh, yes. Koguo ongorwo nĩ wĩhĩtĩte mwĩhĩtwa ũkĩaga kũhingia rĩ, ĩndũ akĩona kwĩna andũ ũhingĩrĩirie. Ĩ, nĩguo. Nĩ tũcokei wendo-inĩ wa kĩambĩrĩria. Very true. Tũcokei harĩa twambĩrĩirie. Oh, yes. Na harĩa Ngai atwĩtĩire. Amen. Nĩ kwenda tũhoe Yes. na Ngai nĩgũtũrathima. Hallelujah. Nĩ ndagũtĩa Mwathani, we mwene hinya wothe, we ũtũririkanaga ona ningĩ ũgatwenda mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa twĩkĩte ũũru no ũtwendete. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũgũtiganĩirie, ona tũgatiga wĩra waku, ona tũgatiga na tũkariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twehĩtĩte, we no ũtumĩte thutha ũkĩenda gũtũcokereria. Nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ kũrĩa guothe arĩ, ũrĩa waigua thauti ĩno, ũhoro wa gũcoka kĩgongona-inĩ, ũhoro wa gũcoka Betheli, nĩ tũragũcokeria ngatho tũgagũtĩĩa. Nĩ ũtũhete irio, ũgatũhe nguo cia kwĩhumba, Mwathani, ona ũgatũkũmĩra mĩrimũ. Nĩ twagũthaithaga ona mwaka ũcio ũhĩtũkĩte atĩ Ngai witũ ũngĩgatwehereria mĩrimũ, tũngĩgacoka mawĩra-inĩ, bũrũri witũ ũngĩkagĩra, bũrũri witũ ũngĩkahona, nĩ tũgacoka tũgũcokerie ngatho. Aingĩ nĩ mariganĩirwo ona matiraririkana nĩ ũndũ wa mĩhang'o ya o mũthenya. Ngai witũ ndakũhoya nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ ũteithie mũthikĩrĩria ũyũ, ũteithie mũtumia ũyũ maũndũ marĩa arĩtie atĩ ũgĩkamũhe mwana nĩ akaririkana, ũgĩkamũhe biacara nĩ akaririkana. Ngai witũ ndakũhoya nĩgetha mũndũ ũyũ aririkane, ndakone thĩna, ona ningĩ Ngai witũ ndakagĩkorwo nĩ moritũ ma mĩtũrĩre. Ndagũcokeria ngatho tondũ we nĩ ũroka kũmwĩkĩra wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, na nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ gũtũiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtwarahũra, ona gũtwĩkĩra wega. Kwĩna andũ angĩ Mwathani matũraga kiugo-inĩ gĩaku, ona matingĩekire ũndũ matathomete kiugo, ona matingĩekire ũndũ matakũhoete, makĩriganĩrwo rĩu mekaga maũndũ kũringana na ũrĩa ngoro ciao ciendete. No ndakũhoya ũmũthĩ nĩgetha ũmateithie, ũmokĩrie rita rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Mwathani. Ĩndakũhoya nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũthikĩrĩirie kameme gau ka mũingĩ na kwĩ maũndũ arahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũhoya Ngai witũ, tambũrũkia guoko gwaku, ũrĩa ũrwarĩte ũmũhonie, ũrĩa wĩna thirĩ mũteithie, no mwĩkĩre hinya wa kũrĩha mathirĩ, no ũrathime mawĩra make. Na ndakũhoya Ngai witũ atĩ mũndũ ũyũ ndũkareke aconoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ gĩconoko, nĩ gũkorwo kwĩna kĩrathimo, gũkorwo kũrĩ na maũndũ manene na mĩrango nĩ kũhingũka in the mighty name of Jesus. Na nĩ ndarĩria mũndũ wothe kĩrathimo, ndamũrathĩra gũtherema mũthenya wa ũmũthĩ, njĩra cihingũke. Ndahoya kũrĩa guothe ũrathiĩ kũmatha, ndahoya kĩrĩa ũkũnyita na moko maku gĩtikae kuma. Ndahoya Ngai agũtheremie, ndahoya ndũkae gũte indo ciaku, ndahoya atĩ ndũgũtahwo, ndahoya atĩ nĩ ũkũhotana ona maũndũ marĩa wĩrĩgĩrĩire nĩ ũkũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo. Ona cio ciana iria cirathiĩ gwĩka kĩgeranio, ona magĩthiĩ na mbere na maũndũ mao, ndamahoera kĩrathimo. Ona ciana iria cireka kĩgeranio kĩngĩ next week, arĩa a form 4, nĩ ndamahoera kĩrathimo. Ũtugi waku Mwathani na ũnene waku nĩ ndahoya ũtwane hamwe na ithuĩ mũthenya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩkĩo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Ndatũire tana waerikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩ cikanjũria kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha watirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Kabisa nĩ tuga kuga nĩ wega, tuka gũcokeria Ngai witũ ngatho, kuga nĩ wega. Amen. Tũtikariganĩrwo nĩ kũcokeria Ngai witũ Ona nĩ ngatho. gũtũkĩria, Ma nĩguo. nĩ gũtwarahũra. Tũcokerie Ngai ngatho Ĩma nĩguo. nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa twĩkĩire. Hatirĩ ũndũ nganja. Nĩ ngwenda tu Bishop ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, na especially kũmenya ona kanitha harĩa ũrĩ na mahoya. So thengi mũno Karitei ihinda rĩu wahe. Na mũthikĩrĩria wa Kameme, namba yakwa ya thimũ nĩ ũndũ wa mahoya, ũngĩenda twaranĩrie hamwe nawe, ũngĩenda tũhoe nĩ ũndũ wa maũndũ rĩngĩ marĩa ũragerera, nĩ ngũkũhe namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 11 6644. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, mĩandĩke wega, 0721 11 6644. Mĩandĩke Bishop Pingure, na hunjagia kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church, Gĩthũrai mwena wa 45. Kũu nĩkuo tũkoragwo. Yes. Kabisa. Na no wega kuga umĩte heni. Hau nĩho hena ki. Kwanyu nĩ heni. Na heni nĩkuo mũciĩ gwitũ. Yes. Nĩkuo thomeire. Na by the way, niĩ ndanga ndĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno Karitei. Tondũ thomeire heni, nĩkuo ngũrĩire. Na mũciĩ nĩ Kĩmende. Oh, okay. Kĩmende hau betũrũ-inĩ hau thutha, mbarĩ-inĩ ya mũcai yothe. Oh, Ĩ ĩĩ. hau thutha wothe kuma kũrĩa itangi-inĩ kinya gũkũ betũrũ-inĩ. Okay. No mami aikaraga mwĩhoko. Okay. Koguo nĩ nyinũkaga gĩcagi mwĩhoko rĩ. Rĩu gĩcagi nĩ mwĩhoko kũrĩa nyina mbici. No Sunday, Sunday mweri 13, kuma thaa 8 ngakorwo kũrĩa heni. Yes. Nĩ ũndũ wa harambĩ ya mwanake wĩtagwo Kairũ ũrarengirwo kũgũrũ. Okay. Na arabatara 800,000. Oh, Ngai aromũririkana. Na andũ a heni arĩa tũthomete nao na andũ arĩa tũtũraga nao heni. Yes. Tũgacemania thaa 8 hau kambĩ ya Okay. heni. Tũgĩcanga mbeca cia mwanake ũcio. 800,000 nĩ nyingĩ, irabatara o mũndũ kĩndũ kĩnini. Ma nĩguo. Yes. Ngai aroririkana Kairũ. Gatirĩ ũndũ tanganja. Thank you so very much, Bishop. And we are looking forward, na tũraririkana mweri 3 nĩ tũgakorwo tũkĩ launch mũcumaa wa thayũ. By the way. Ũrĩa ũgakorwo ũgĩikũrũka nginya Naikuru mweri Tũgakorwo tũgĩikũrũkia mũcumaa ũcio kuma mweri 11. Rũgendo rũu nĩ rwa mathaa 31. 31. Na Ngai nĩ ahete mũrigo mũnene wa kũhoera bũrũri witũ wa Kenya. Yes, yes. Na kĩrĩa niĩ ndĩrahoya tu nĩ thayũ. Na korwo mũndũ amenya Yes. thayũ ũrĩa ũtariĩ na thayũ ũrĩa wĩ wa goro, ona andũ aitũ magĩka siasa tũririkane kĩrĩa kĩrĩa bata nĩ thayũ. Ĩ, ma nĩguo. Na rĩu nĩ tũka launch, twĩna launching ya ũhoro wa mũcumaa wa thayũ mweri 3, tũgakorwo harĩa Gĩthũrai hau rungu roundabout, na twa launch mweri 11 nĩguo tũgakũra na tũgathiĩ magũrũ kuma Nairobi harĩa KACC kinya Naikuru taũni thikũ ta 3 ũguo kana 4, tũgĩtwara mũcumaa wa thayũ. Na koguo andũ arĩa me kũu njĩra-inĩ, andũ a kũrĩa Kangemi, Limuru, Kĩmende, Kĩnarĩ, Naivasha kũrĩa Kĩnũngi, Girigiri, mũndũ ũkenda kũgwatia mũcumaa ũcio agoka na gake. Atweterere hau bara. Atweterere hau bara. Bas. Agoka na gake agwatie kũrĩ ũyũ mũnene. Tũkorwo mũcumaa mũnene mũno by the way. Mũcumaa mũnene ũigana Kamresh. Mũcumaa mũnene ũigana Kamresh. Noguo ũgakorwo wĩ wa white. Thĩna nĩ atĩ rĩu Kamresh akuue ũcio no ũkuirwo na pick up. Rĩu mũcumaa ũcio ũgakorwo ũkuĩtwo na pick up nene mũno, nĩgetha andũ arĩa nao mekwenda gũtwara kwao thayũ Magoka moke makagwatia hau. makagwatia na twao. That is a great one. Ũgathiĩ nduka-inĩ hanyu, Yes. ũgũre kamũcumaa ũke ũgwatie harĩ ũyũ mũnene. Ũtware thayũ kwanyu. Ũtware thayũ kwanyu. Tũhoere bũrũri witũ. Tũhoere bũrũri witũ. Ĩni, especially mahinda maya tũraingĩra thĩinĩ wa gĩthurano. Yes. We need peace. Tũrabatara thayũ. Tũtikwenda ikuũ atĩ andũ nĩ Tũtikwenda makuire na ikuũ, andũ ũitĩki wa thakame. Nĩ ũndũ wa kura, aca. Gũtirĩ. Ingĩhotekeka ũguo. Koguo thabarĩ ĩyo Karitei, Yes. nĩ nene mũno, na nĩ ngũka kũrĩ we ngũhoe maĩ, ngũhoe irio. By the way, na glucose. Na glucose. Tondũ andũ magĩthiĩ barabara nĩ megũbatara kaũndũ ta kau ũguo. Very true. Koguo nĩ ngũka nĩgetha tũkĩaranĩrie. Hatirĩ Na ũndũ mweri tanganja. 3 ndakũnyita ũgeni. Yes. Na ngwĩciria we nĩ ngũka kwaria na nĩgetha ũgagĩtuĩka MC. Tũtiramenya nĩ atĩa Mwathani ekwenda. Okay. Nĩgetha tũgakorwo na igongona rĩu. Andũ moke tũraunch, tũgakorwo hau Gĩthũrai, roundabout hau hau rungu. Okay. Sunday ya mweri 3. Ĩni. April, yeah. Sawa. Thank you so very much. DJ Preacher. Yes. DJ wa da Mayololus. DJ wa Mayololus. Wa diaspora. Ũmũthĩ rĩ. Thank you for coming. Tugaga atĩrĩrĩ. Ngai nĩ atawara. Okay. Tondũ playlist yakwa rĩ, nĩmĩcuchire ũguo. Nĩ ngatho. Yaani wekora tiyo yathaka. Ĩ, ndekora nĩ ngatho. Ũmũthĩ nĩ kuma mũthenya wa ngatho. Ũguo Ngai ekaga. Na ngagĩcokia ngatho. Yes. Nĩ ũndũ wa kamweke kau. Ĩni. Na nĩ ũndũ wa mũndũ wothe ũkoragwo agĩ support ministry ĩno. Very true. Andũ othe a diaspora. Mũndũ gwĩtwo Grace Ngumi nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno Grace. Yeah, and nĩ ndona andũ arĩa othe matũsupportaga. Team Limelight nĩ marageithania mũno akina Okay. Ngũgĩ me USA. Yes. Na he mũndũ ũngĩ ndona wĩtagwo Cisco Mbugua anjĩra I'm blessed watching you live from diaspora Okay. Bahrain. Mũndũ ũgwĩtwo Mike Mhambo arauga ngeithĩria mĩtambo-inĩ, no ũyũ aranjĩta karĩtwa gatarĩ kega kũu gĩcagi. Herĩ aranjĩta rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩu rĩngĩ. Shiro Uhuru Market onake ndiakĩmuona mũno. Na ndona mũndũ gwĩtwo Wanderi, na ndona mũndũ gwĩtwo Jomo all the way from engineer, na ndona tata ũtagaga gũthikĩrĩria etagwo Tata Flora. Okay. Ndona mũndũ gwĩtwo nũ ũngĩ ndona he mũndũ ũranjĩrĩte ngũgeithie. Hena mũndũ wĩtagwo Beth wa Rũgũrũ. Okay. Thukuru ici wonaga tũgĩthiĩ kũheana sanitary towels rĩ. Tuthiaga na mũndũ gwĩtwo Betho wa rũgũrũ. Okay. Na hĩndĩ twĩrĩga kwao, mamu wao agĩtwĩra nĩ thikagĩrĩria na ira arandũmĩire text aranjĩra ndĩ gĩcagi. Okay. Na mam nĩ arathikĩrĩria, nĩ agathikĩrĩria rũciũ. Kabisa. Onake ndakĩgeithĩke. Ĩni. Ona kwao nĩ na hau heni. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Yes. Rĩu rĩ, thank you mũno. Ndagĩka no nini tũtigarĩte. Nĩguo. Thank you so very much. Looking forward on Wednesday. Kabisa. Na andũ a diaspora Ngai amũrathime mũno, tũmwendete mũno. You are Amen. part of us. Na tuge Ngai amũririkane na amwĩke wega. No mbere ndaya, reke twambe tũigue wonjoria. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Thĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa nĩ andũ a itũũra rĩanyu, no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Manageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra, ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Etagwo my brother Pastor Elijah Miller. Ihinda rĩakinya Ngai no agatũma maũndũ mothe makinyanĩre na magĩrĩre na mathakare. Ũguo ndũgakorwo wĩna kĩeha, ihinda no rĩrakinya. Kwaga gũkorwo nĩ ũmũthĩ kana nĩ rũciũ, no ma nĩ atĩ Ngai ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Kĩrĩa ndĩrakũhũra no kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai arocemania na merirĩria maku na Ngai arokũhingĩria kĩhoya rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩegũgũtũmĩra ũteithio kuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, na Ngai nĩegũthiĩ na mbere kũririkana kwĩrutĩra wanerutĩra na mĩhothi wanaruta. Ngai witũ nĩegũkũririkana nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Mohoro wa upendo, thank you so very much kuma kũrĩa mwena wa Nakuru. Madam Caro kuma kũrĩa Committee Prison, thank you so very much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe nani. Kinyua wa Maono Lance, asante sana. My brother Derito wa nyumbani Concept Mena, Mr. Joe, Mr. Sangwa Sang Timba na Dama wa Dama Mobile Spares. God bless you so much, tunawapenda sana. Arĩa mamwĩhokaga na maka Anjikarire gĩtĩ gĩkĩ no ngũthiĩ na mbere kũria atwarithia othe a nduthi, tafadhali nĩ tũmwendete mũno na mũrĩ andũ a bata. Tũteithĩrĩriei kũmenya itoi iria ci gatagatĩ-inĩ kanyu, nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũkũmithia gĩko kĩrĩa kĩrekĩkire kũrĩa Wangari Maathai Road kana Forest Road. Gĩko kĩu ti kĩega na nĩ kĩũru mũno, na nĩ ndĩrahoya Ngai atĩ thirikari nĩ ĩkũhota gũikia ngono ekinai acio marahithũkĩire mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ gĩko gĩa thoni, gĩko kĩ magigi, na tũtingĩenda ũndũ ta ũcio wĩcokere rĩngĩ. Ũguo nĩ ngũhoya Kenya othe, rekei tũteithanĩrĩrie nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ ona atwarithia aitũ a nduthi-rĩ, nĩ maikara mũtũrĩre mwega, na nĩ kwagĩa na ũbacĩrĩru, na nĩ kwagĩa na mĩtaratara mĩega, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ arĩa marakuo na arĩa marakuana na arĩa maratwarithia ngari bara, gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo grudge gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona mũtino magũthana na nduthi, andũ a nduthi mũgoka mũgacina ngari, ti wega. Tũraririkana gĩko gĩkĩkire Mĩrũ, andũ a nduthi nĩ macinire mbathi, na ũndũ ũcio ti mwega mbere ya Ngai na mbere ya andũ. Ihoya rĩakwa gwĩ thirikari, tũteithĩrĩrie gũkorwo na mĩtaratara mĩega nĩgetha andũ othe a nduthi makorwo na tũcako twao. Ĩĩ ni ta andũ a matatũ, ĩĩ nĩ mũkamenyaga nĩa makoragwo irima rĩrĩ, okorwo nĩ kirush, nĩ irush, ĩĩ nĩ irush, okorwo nĩ irush wĩ hau, okorwo nĩ DJ Preacher makuagĩra irima rĩrĩ, nĩ mũmenyaga nĩ ng'ania na ng'ania, na nginya tũbuti tũrĩa mũrekĩra na haha thutha tũkandĩkwo sako yaku. Rĩu thaa ici gũtingĩrĩ na thĩna atĩ gwetherera, nĩ list ĩkarutwo nĩa makoragwo irima rĩrĩ, tondũ na matiri andũ a nduthi a Gĩthũrai maraumĩte Gĩthũrai gũka gwĩka maũndũ ta macio, gũtirĩ andũ maraumĩte Kangemi, nĩ andũ arĩa marakuĩra o hau hakuhĩ. Ĩni rĩu kũngĩgĩkorwo na gacako kega rĩ, gakũmenyaga nĩa makuagĩra haha, wĩkinaĩ ta ũcio ndũngĩgekĩka rĩngĩ. I strongly condemn that act. Na tafadhali reke tutigakorwo na grudge andũ a nduthi na andũ a ngari. Onawe Ngai nĩ egũkwambararia kũrute nduthi-inĩ agũtware ngari-inĩ, rĩmwe no ũgatwarithia ngari na no ũgakora rĩmwe ũkĩhutia, tondũ mĩtino ti mũndũ wendaga. Nĩ ũgakena hĩndĩ ĩrĩa andũ a nduthi ningĩ magagũkora wĩna gakari gaku magũcinĩre tondũ nĩ wahutia mũndũ wao. Ũguo tiguo andũ macovaga maũndũ. Rekei tũnyitanĩre na tũririkane atĩ twĩtĩtwo nĩgetha tũteithanie ta bũrũri wa Kenya. Na itanamagara nyambe ngũmenyithia atĩ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ĩrĩa wendete mũno kũrĩa guothe ũrĩ, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe kũrĩa guothe ũrĩ. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu na nĩyo K24 Plus app. Teng'era kũrĩa thĩinĩ wa Google Play Store nĩgetha ũkĩamũkĩre, kana kũrĩa thĩinĩ wa Play Store yaku nĩgetha wamũkĩre K24 Plus app. Ngai akũrathime mũno o nginyagia mũthenya wa rũciũ tũgacemania nawe twĩna ndungata ya Ngai Pastor Kefas kuma kũrĩa CCI mwena wa Dandora. Thank you mũno my brother Pastor Sir James, na ũngĩthĩrie Njoroge James. I love this song. Hĩndĩ ĩrĩa ũrambata kũrĩa ũraikũrũka, no Ngai nĩ mwega, nĩacenjagia kĩmera. Kĩu nĩ kĩmera ĩ, na no gĩgũthira. Wambĩrĩrie kĩ Niĩ gĩtĩ gĩkĩ ngorwo ngĩtigĩra mũthuri hete gĩtĩo mũno Gatonyo wa Mbũgua, mena mũndũ gwĩtwo Mũthee Kĩengei, nĩgetha matũtindĩke thĩinĩ wa arahũka. Niĩ na Karanja wa Digital na DJ Preacher na Bishop Pipi Nguri tũkorwo tũkiumagara ngwendithĩrie mũthenya mwega, mũthenya wa kĩrathimo. Ngũhoere wega wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩaku, ndũkone ũru, ndũkona mũtino. Ngai arokũrũĩrĩra mbara ciothe. Nĩ ũndũ wa gũtũũra atarĩ na mwana, kĩmera gĩathira nĩgwokire kĩngĩ, makĩmũkora nduka-inĩ akĩgũra pampa. Kĩu nĩ kĩmera ĩ, na no gĩgũthira, wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ. Kĩu nĩ kĩmera ĩ, na no gĩgũthira, wambĩrĩrie kĩngĩ kĩiyũrĩte ndũhiũ. Kabisa, thank you so very much. Gwa kameme kau ka mũingĩ nĩ cihanda wega thinacara cia rũcinĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Nibs Technical.